Rauma 5.8 tracking ya 6.4. Basari ici nĩ ratuteithia mũno tondũ tarĩu maũndũ ma airĩtu kũgĩa mahu marĩ anini mareducete biũ acio nĩ mathiĩte thĩ kana arĩ marĩ ũrĩa ciana ciguanĩa tondũ ikara mũciĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũreka rĩ andũ aingĩ meciragia ũrĩa kũhika orĩre thĩna no rĩu nĩ tũhotete kũritaini ciana thukuru na nguria aciari marehe ciana ciao thukuru onakorwo nĩ day school kwĩna nafasi ya gũthoma. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinovia. Tuingire Kiambu kũrĩa mũmbunge wa kũrĩa Thika Town Alice Ng'ang'a nĩorotete thirikari ya kaunti ya Kiambu akĩmĩcukĩra mahĩtia ma kũhotoma kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ orĩtie gavana Kimani Wamatangi kũrũmbũiya thibitarĩ cia kaunti ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Arĩtie thutha wa mbica kũnyaga nenda-inĩ cia kĩrĩu ikĩonania kũhotoma kwa motungata thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa Kiambu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Jonge Ngige aratumenyithia. Kũrũmĩrĩra mbica iria cikoretwo cikenyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania atumia na ciana ciao citiganĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu. Rĩu mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a nĩarutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na kĩrĩa arauga nĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigiti. We are not playing politics. This is a serious issue. Mũndũ ũrarekereria video on a do no, but it is in every person's phone that there is a crisis, health crisis in Kiambu County. Twaragia kaũndũ ta gaka makaimĩra makonania atĩ ũrĩa gwĩkwega kana kĩ no tũrenda kuga atĩrĩ nawe wĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ mũikari wa Kiambu we wĩrĩga gũcera thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ na hanyu we nĩ ũramenya tũraria ũhoro wa ma ũrathiĩ ũraga ndagĩtarĩ. Alice akĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ arĩ Susan wa Maina. No ũndũ ũcio ti ũndũ mwega tondũ mwana ũcio abatĩrĩ gũkorwo akĩrĩa wega no na thibitarĩ ĩkorwo tũtikũhota gũkorwo tũkĩona ndawa rĩ mwana ũcio nĩ araheo nginya kĩndũ gĩa kũrĩa kweri. Ũndũ ũcio wakorwo wĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Tũkoria gavana Wamatangi tafadhali tiga gũthaka na atumia na ciana. We gavana witũ ũrĩa ekire mwega no kũhaka rangi nja thibitarĩ ũngĩthiĩ ũrore nĩ thaka mũno na nja no waingĩra thĩinĩ gũtirĩ na services gũtirĩ ndawa na nĩ kũndũ tũthiaga koguo ona no tũthiĩ thaa ici kĩhara level 4 nĩ njongi piũ nĩ kũndũ gũcongi piũ ti ta thibitarĩ gĩko yani nginya gwĩthithi ndĩraigua guo ndĩna ũira tondũ nĩ tũthiaga tũkĩrescue. Rĩu makĩenda motungata ma ũrigiti kũgacĩrithio kaunti-inĩ ĩno kwaga ũguo makĩruta mũkana wa kũrũrũngana gũtetia thirikari ya kaunti ĩno. Maraga kũrora ũhoro wa ũrigitani rĩu tũkumĩra twĩ mothers of Kiambu tũgũthiĩ nginya ofici-inĩ ciao tũmere okorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra mariringuish wĩra wa mathibitarĩ na ũrigitani kwĩ national government nĩgetha ĩ take over. We will not sit down gũkora ciana citũ cigĩkua na aciari aitũ magĩcafa while we are watching. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Thutha wa mĩhang'o ya Mamu itu rimwe anjiraga mbũgua mũtigakĩrĩrie gĩtheri nĩ ngũka hwainĩ mũngarange mũndie
Hey, niyo mamu witũ augaga ũrũra biũ andũ mamenye ndacerire mũtari. We ni mami anjĩrĩte mwage kũhe ng'ombe mahuti nĩngũka na mũgateire. Thutha wa mĩario ĩno ya gũthekania ya aciari aitũ nĩ harĩ gĩthomo ũngĩthoma. Thutha wa kunĩrwo ritho meka ũguo maihũirwo nĩ wendo. Mother's Day ĩno tũrakũngũĩra ũgĩ, mataro ona macokio ma aciari aitũ na wendo mũingĩ ũrĩa tu ũngĩonekana kũrĩ mũciari. Thank you mami. Nĩngwendete mami. Happy Mother's Day kuma Inoro FM na Royal Media Family. Leo muthere uningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ino mĩa gwĩcai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, unukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkereu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ukienda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256. warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mũciĩ ũyũ wotuginotana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe
kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩkia ninagutangire uguo igire gukwira karibu sana tu irongo ria keri njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro ni honokete Jesu ni mwathani. Karibu sana no rathimwo ni Ngai. Happy Mother's Day haria hothe uri no akiara kiganda Njoroge Kaimenyi ona Jamima Paul ni ndirakuona tugithi na mbere na kugosha Nancy Muge, asante sana. Ona Team Blessed and Favored kina Josephine Kahora wa Mari wa Iriene Kagarari thegio muno Mirikive, asante sana. Ona toguo nige ni ati gatagataine ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe tuthi na mbere na gwitikia na gweterera Ngai na kwihoka mwathani na kumwira aturirikane na rumbu andu ake na kumwihokera miturire itu ni tondu ni aritho na mujisi gwitwo Jehia wa kuria busy Giserian ni ndageithika muno. Good morning to you and God bless you. Ona gwike maundu mega na motugi na magegania ni tondu aria mehokaga mwathani Ngai ni okaga na agaturumbuia na agahotanira andu ake maundu-ini mari mothe. Reu karibu sana muthio wa Mother's Day na mothers othe manyina othe mugie na muthenya mwega, muthenya wa kirathimo, muthenya wa magegania, muthenya wa mwanya, muthenya uyoretwo ni wega no tugi wa Jehova. Happy Mother's Day haria hothe mugikorwo muri guku ni kwa Inoro na wathie kuria gwa Facebook twikua live page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro Blessed and Favored. Ona toguo ningiona ria mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM. Asante sana Joseph Dego kuria Seattle United States of America na ugeithirian kumuria ona nige Gilbis na othe muratwa mukira mwi diaspora haria hothe muri Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na amukinyerie wega wake na muhotanire ni tondu ni aritha, ni tondu ni ari hinya, ni tondu ni muiguatha, ni tondu ni mutugi, ni tondu ni wa magegania. Ona shushu arohia korwo kuria Boston ni matigitwo ni brother ake gwitwo George Kang'ethe Kimani wa rohio kana kufa na ni kona kigomanwo kuria San Francis SK Kareni na ni ati mifango ya thutha-ini ni ukimenyithanio na rohurũko horo George Kang'ethe Kimani wa rohio. Ona aria giothe muragirira moritu aria giothe muragirira maundu maingi Ngai aromuririkana. Mwathani aratwira rucini ruru ndukamake, tiga gwetigira, do not worry. Usitheneke ithe gutangika usitangike ndugatheneke na ndugatangike niguo mwathani aratwira rucini ruru rwa umuthe na tugukorwo tukirongoreria mathayo 6 muhari wa 25 nginya muhari wa 32 no ndu wa mbere mwathani ati wanjira ndigatangike ndigathinike na niguo ndina maundu maingi, niguo ndina mathina maingi, na niguo hatererekete, na niguo hinyareirio ni mwiri, na niguo njagite, na niguo harite, ni hetwo notithi thame kuria njikaraga, ndihingeirwo nyumba ni kuritu mwathani. Mucio wakwa ndaurora ni urehire thina, maundu magwakwa ni marituhite na mwathani wanjira ndigatangike niki. Nake mwathani aracokia rucini ruru agatwira undu wa mbere ni atiriri, he cares for you. Ni arũmbũyanagia na maundu maitu, ni arũmbũyanagia na maundu maitu maria matwigie. Ugithoma mathaa 6 muhari wa 26 nginya wa 30 tarorai nyoni cia riera-ini ati itihandaga kana ikagetha kana igaita makumbi na ithe wanyu we iguru ni aciheaga irio. Githe inyue mutikiri bata munene kuri cio, na inyuĩ no wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra. Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩke ũguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itinogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩrĩ, Solomoni arĩ na mwago wake wothe, ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Mũhari wa 3 atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtio hanini, akorwo Ngai wanyu nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho mũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ rĩ, tigagai gwĩta githĩ ndangĩkĩria kana ndangĩkĩrĩria mũno kumuhumba nguo inyuĩ. Undu wa mbere Ngai ni arũmbũyanagia na maundu maku ni ati angĩkorwo ni ahũnagia nyoni cia rĩera-inĩ no menya itihandaga akagemia mahũa. Imagine no aigua nginya nyeki tarĩu yokĩra nduru we nawe niĩ nawe na wĩ wa bata gũkĩra nyoni, wĩ wa bata gũkĩra mahũa macio, na wĩ wa bata gũkĩra nyeki ĩyo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũtangĩka nĩguo mwathani arakwĩra niwe kũrũmbũiya maundu maku
murekereria kurumbuye nionire ni utangikire muno ni uthinikire muno nionire ona urorire kurwara ni tondu wa gwiciria ni tondu wa gwi stress mwaro na mware wa ithe witu ndoka gukwira wihokeku wa Ngai ni munene na ni wirumbuanagia na maundu maitu ona muthio wa manyina. God cares for you. We mwihokeku Ngai. Uyu ni Rachel Jerry. Hallelujah. Mweri wa Januari tũbanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania tithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku kugana ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mwako kĩanjia ũnjĩraga atĩ nĩ ũkũndĩha imera iria ciakwa ciothe irĩtwo nĩ itono na ndai hamwe na ciana cia ciĩhuruta na nĩnyonete ũkĩndĩha wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. rathimwo nginya wĩike matana mairagĩre Gũka njĩra atĩ ũhiũ wakwa wa ng'ombe ona mbũri ũngĩongerereka nacio betha na thahabu ciongerereke ndikanariganĩrwo nĩwe mwathi wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia kwĩ mahinda ndanakorwo itarĩ mwĩhokeku no tũrĩ hĩndĩ mwathani wanatirika ũnyonagia wendo mũingĩ na wa kũgegania no kanjĩra gatirire nĩguo tũtwarane wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mweri-inĩ wa Januari twabanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania tithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku
Iwe mwihokeku Ngai wetu hana mundu wa thi thengio Rachel Njeri. Mwathani atwĩra nĩ arũmbũyanagia na maũndũ maitũ. Rachel wa Njenga nĩ ndakuona, Maritha Mũgatha ona Margaret Daniels nimekuona, Samuel Maina Mataiga, ACK St Martin Kariumba Right Industry, Tagationa Reverend JM Kariuki marathimwo muno makeria na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Karen Church. Mothe PCA Karen Central manakũngũĩra igongona rĩa centenary rĩa mĩaka igana kuma mũtungatĩri wa mbere mũndũ mũirũ wa mũro thĩinĩ wa kanitha wa PCA, na rĩgũkorwo kũrĩa PCA Karen Church kũrigania na The Hub. Na nĩkuo parish yothe ragĩthoma, na nĩkuo ndĩrathiĩ kũhunjia ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ. Kũu nĩ kwa Reverend Simon Kamande ona Reverend Festus Gitonga geithĩke na session na shirikothe tukutane PCA Karen. PCA Karen nĩkuo ndamũrĩirwo rastia matũre marĩa arathime na Ngai amarathimĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Darren Joseph warĩ kũrĩa Kangĩma na njĩra geithanie Kaharate PCA TGMC family ya Elder Mr. and Mrs. Gitau na kawish mamu wao Joyce a happy Mother's Day geithania kũrĩa Kangĩma na matũra marĩa marigicĩirie. Kangĩma tũrĩ mayan kwĩtagwo Kamau na Anko Irongo, wote wasalimike sana na tata witũ Mrs. Irongo na akiageithĩke muno makeria na Degwa arĩ kũrĩa Seattle. Joseph Degwa na njĩra mamu wao arĩ Sinyambura Gĩcũrũ wa PCA Dr. Adhan Naikuru agĩa na Mother's Day jaga. Thank you, asante sana. Na tũgĩthiĩte wega na mbere, tũkehoka Mwathani, tũgetĩkia Mwathani, tũgeterera Mwathani, tũkehokera Mwathani maũndũ maitũ, tũkera Mwathani athi na mbere na gũtũrũmbũiya na gũtũrũĩra, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Samuel Samu arĩ kũrĩa Kĩgoro Gatanga. Happy Mother's Day to all mothers. Thank you so much and God bless. Ũndũ wa kerĩ, tondũ Mwathani aratwĩra tũtige gũtangĩka rĩ, ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ worry accomplishes nothing. Atĩ ona gũtangĩka gũtirĩ ũndũ kũhingagia, no kũrehera mũndũ mathĩna, no kũritũhĩria mũndũ mũtũrĩre. Gũtangĩka gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ umithio, gũtirĩ kĩguni. Na nĩkĩo igua twathoma Mathayo 6 mũhari wa 27 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ rĩ, no wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra, atĩ wĩongerere mahinda, atĩ wĩongerere ndagĩka, atĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gatha kamwe. No ũcio ũngĩhota arĩ na ithe witũ Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, gwĩtangĩkĩra gwitũ rĩ, gũtirĩ ũndũ gũgũtũteithia naguo, gũtirĩ ũndũ gũgũtũguna naguo, ona tũtingĩongerera mathaa, ona tũtingĩongerera ndagĩka, ona tũtirĩ kĩndũ tũngĩongerera. Nĩ atĩrĩrĩ, wĩra witũ rĩ nĩ kũrekereria Mwathani. Nĩguo Mwathani aratwĩra tũtige kũmaka, tũmũrekererie, nĩ tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ maitũ. Twagĩthĩnia, twagĩtangĩka, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, tondũ nĩtũkinyĩte mũico, na mũico witũ nĩho Ngai okagĩra. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩkĩo tũkũinanie nĩ ngwenda Ngai ũgenage, umenyage nĩ ngenaga mũno. Edith Wairimũ kũrĩa PCA Mũtũi-inĩ parish, na nĩ ndakuona Liz Betty Sophie. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ndigwĩtangĩkĩra rĩngĩ, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩongerera, ona gwĩtangĩkĩra gwakwa na gwĩthĩnia gwakwa no tũhũ. Mwathani ndeithia.
no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ningĩ ngũiguage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage rwĩmbo rwega mũno thengio na nĩ mana ti itherũ gwĩtangĩkĩra gwitũ tũtingĩongerera kĩũga ona kana mũkono ona kana ithaa rĩmwe twĩongerere tũtingĩhota nĩma na ti itherũ tũgĩtige gũtangĩka na tũtige gwĩthĩnia ona ningĩ gwĩthumbũra nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ maitũ. Siren Kariuki kwerwo atĩa kũrĩa kwanyu ona Raboshage Ng'ang'a andũ maroiga atĩa kũrĩa kwanyu na kũraikara atĩa na kũrathiĩ atĩa yeni na nĩ kwĩhoka na gwĩtĩkia na gweterera Mwathani na kũmwĩrekereria tũrũĩrĩre ona ningĩ mwarimũ Jagon akĩiga thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩo kĩa manyina othe Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ ndamuona asanti sana ona Dr. Skora K thengio mũno makĩria asanti sana sa Nixon Iburu wa Ndugĩre na your best friend Susan Wambui na your mother in law Hana Wagio Kive harĩa Gĩturi Kandara onake arathimwo mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani Fred Kinyozi geithania kũrĩa Kiserian asanti sana na Mpani na Muthoni wa Ndũgamano thengio mũno na your mama Margaret Nyambura Ndĩritũ akĩgĩa na mũthenya mwega mũno wa manyina ona Kĩrikoni Kĩrio bathiĩ gũtungata IPCA Cathedral kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thengio mũno makĩria na mũthuri ũtũ Samuel wa Rwĩkeiye Matharau wa Inoro Butchery kũrĩa Gatũra ageithĩke mũno makĩria. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ tũrerwo tũtige kũmaka twatiga kũmaka tũgwĩka atĩa tũgũcaria Ngai mbere handũ ha gũtira tũkĩmaka na tũgĩthĩnĩka rĩ we seek God first twethe Ngai mbere tũmwethe mũno na tũmũcarie na tũmwethe tũrĩa tũinaga ndĩmũcarĩtie guothe ngathiũrũrũka guothe ngaceracera guothe gũtirĩ na gũtikagia nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũteithia nĩ tondũ atũra tũtikamake na tũtigatangĩke nĩ arũmbũyanagia na maũndũ maitũ na nĩkĩo ngĩthoma Mathayo 6 mũhari wa 33 no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio kĩrĩa gĩothe mũrĩbataraga kĩrĩa gĩothe mũrĩendaga mwacaria Ngai na ũthamaki na ũthingu wake ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake maũndũ macio mangĩ mothe mwendaga mwambe mũcarie maũndũ ma Ngai mwambe mũtũre kwa Ngai mũno mwambe mũregere kwa Ngai mũno mwambe tu mũcarie Mwathani ũmwĩre Mwathani niĩ ndiĩhota wĩre Mwathani niĩ nĩ ngwenda ũnũmbũye wĩre Mwathani we nĩwe rĩu ndehokera maũndũ makwa wĩre Mwathani no mwethe na ũikare ta ũrĩa endaga nake Mwathani nĩ egũka nake Mwathani nĩ ekwĩonania nake Mwathani nĩ egũkũrũmbũya nake Mwathani nĩ egũkũrũĩrĩra nake Mwathani nĩ ekũrũmbũya maũndũ maku mothe na mathĩna maku mothe wĩrekererie kwĩ Mwathani ĩra Mwathani mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani we ũrũaga mbara ya kũgegania ndũĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ handũ ha gũthĩnĩka rĩ etha Ngai mutafute yes nake Ngai nĩ egũkuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na nĩ arĩ hinya na nĩ ahotanagĩra andũ ake Ngai ũyũ kana tiguo Mose the worshipper nĩ mwega na nĩ wa magegania ciaragane na rĩrĩa guoko gwake gwanagwatamburuka gũtũmaga thata yongirie nginya ũkũrũ-inĩ narĩ ngoro-inĩ icucĩkĩte cianjigua imwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega
muke wake hagurarĩrĩra no wakuoyagĩra igũrũ agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega akoragwo nĩmĩ-inĩ cia muku na thũ citũ magĩthiĩ gũtũruma agathiora nĩmĩ ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtwa muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega kubarikiwa nayo ona ndirarega nĩ ũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka ageragera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega nĩ manatitherwo na Ngai nĩ kũgarũrania maũndũ magaikara wega na magathiĩ wega ũciĩtagwo Mose the Worshipper mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũyũ arĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana Inoro FM na tukagatha na tukagoca watho na kumwambararia na kumwira ni wega ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mutugi ni tondu ni wa magegania Ngai uyu na tuthi na mbere na kumuhoya no thi na mbere na guikia request cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inoro Keikana muturu wa muiro kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona aria me diaspora na kuria kwa YouTube ikia request ciaku ni tukorwo tukihoya tukorwo tugithaitha Ngai ni tukorwo tugita Ngai ni tukorwo tukira Ngai aturirikane tumwire hindi ya mathina tigava ikurora na kungi tiga kuithothio akuende ya maithori na manatitheru James Bogua asante sana ni ndakuona na shagenganga ni ndamuona kuria kwa YouTube no kajira pore kuri family ya Gathombe getatige tu hapa ni gutigwa ni baba wajogo na wa Gathombe mathikono wa gatatu pore sana githiju wa Thumani happy mom's day my mom Evelyn wa Thumani kana nyina wa githiji ari kuria Kariki Mathira Gathiro Contractors Limited good morning to you ona jathimani ari rubisi ya flyover aya ni amwari amari kuria kwa YouTube ya Inoro FM may God bless you and do you good na mukinyerie wega wake na muhotanagire maundu-ini mari mothe tuthi na mbere na kumweterera ona Zakayo wa Subukia thengio muno makiria urajira hari hakuwe munara wa Safaricom kaini handu muranyua cai mpeketoni mwe mitambo-ini thengio muno makiria ndura waka kima thengio asante sana ona muja Mwangi Mashebe thengio muno makiria agathi na mbere kuya Ngai ya family na kanitha wa PCA Kenya thayo ni gutigwa muhujia Julius Dumia na rohuro korona cio marekire giko kiu Ngai adiru nao ona ni Dona Reverend Konjo Mashari wa Mugabia the PCA kiandege igogona rigutugo ni pastor in charge Maina wa Kanyi thegio asante sana tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ati Ngai no ekurumbuia andu ake na no ekumahotanira maundu-ini mari mothe ona Samuel Wenine ndamuona
kejera Mother's Day jaga kore mamu Esther Muthoni keishosho Debbie Pauline Karau anti yake Idithu wa Boy Kenywa Rosemary Wanjigu Kariuki Beatrice wa Igware Singedo Gateru na Godfred Mere wa Boy wa Due APC Magumuthe kio muno. Asanti tugithie na mbere na kwihoka Mwathani ona wagithaiga wa kuria Rongai. Happy Mother's Day kuri family ya Gashorome na Ikuru family ya Sironik Meongata Rongai na shika PCA Shalom Church magia na muthenya mwega wa Sunday. Thank you. Tugieterera na tugitekia Mwathani na tukihoka Ngai ni arwagirira andu ake na akamarũmbũiya na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Cũcũ Arũhi arĩ kũrĩa Boston aramenyithia brother yake George Kang'ethe Kimani wa Rũhiũ kana Kufa ũrĩa ũhurũkĩte nĩ atĩ agathikwo mũthenya wa gatatũ mweri 13 ũyũ wetano kũrĩa kwa mũgũnda-inĩ kĩa iria Gĩthũngũri Kiambu County na poreni sana na rũciũ kwĩna memorial service ekuo rũciũ kwĩna memorial service nĩ ya rũciũ ACK St Francis ACK Karen Nairobi thaa 11 na pore sana kũrĩ family ĩno ya George Kang'ethe Kimani wa Rũhiũ kana Kufa na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Na ndagĩtarĩ John Kimani nĩ ndakuona thengio mũno makĩria. Na ũndũ wa kana nĩ atĩ ũtige gũtangĩka na gũthĩnĩka tondũ Jesu nĩoĩ kĩrĩa ũbataire. Your father knows your needs. Jesu nĩoĩ kĩrĩa gĩothe ũbataire. Ũngĩthoma Luka 12 mũhari wa 22 nginya mũhari wa 31 nĩ ũgũkora ũhoro o ũcio twathoma thĩinĩ wa Mathayo 6 na nĩ ũhoro wa atĩ Mwathani nĩoĩ mathĩna na mabataro maku na Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũrabatara. Ndakũmbire na mahĩtia, ndakũrehire thĩno na mahĩtia. Nĩ aramenya kĩrĩa ũrenda, nĩ aramenya kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire, nĩ aramenya methugunda na mecũrania, nĩoĩ ũgĩkoma na ũgĩũkĩra, nĩoĩ ũgĩtarania na ũgĩcũrania, nĩoĩ nĩ ũrabatara kũhonio, nĩoĩ nĩ ũrabatara gwĩkĩrwo hinya, nĩoĩ nĩ ũrabatara mbeca nĩgetha wĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, nĩoĩ nĩ ũrabatara wĩra ũcio wĩkĩte interview kana weteire gwĩka interview, nĩoĩ nĩ ũrabatara maũndũ mega, nĩoĩ nĩ ũrabatara gũcenjerio mũtũrĩre. Mwathani nĩoĩ kĩrĩa ũbataire. Tiga kũmaka no tige gũtangĩka. Nambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa gũcokia ngatho tondũ Mwathani nĩ aragwĩkĩra ũndũ mwerũ na nĩ ekũwĩka na nĩ ekũũkinyanĩria na mũtũrĩre waku nĩ ekũũthakaria na wagĩrie na akũhotanie na agũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. Tũtanaringithia nĩ wĩnjĩkĩte wega Mwathani rwa Phyllis Buthia Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza nĩ aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa tũraharĩrĩrio nĩ atĩ Sami Ngotho kũhotana tigiti wa kĩama kĩa DCP harĩ gĩthurano kĩa wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa Olkarau. Ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Nairobi rĩrĩ gũtanyĩtwo ma president 30 kĩgomano-inĩ kĩa Afrika na Faranja. Na andũ 39 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na James Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe.
Nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathani, ũkandora na ritho rĩa tha, mathaithana makwa kamarũmbũiya. Mwathani ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Mwathani nĩ wega ũgĩũka gũtwĩkĩra na gũtũhingĩria, nĩ tondũ Mwathani atwĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ ũĩ mabata maitũ. Rĩu nĩ ũhoro wa gweterera na gwĩtĩkia na kũmwĩrekereria, na nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe na ikĩro-inĩ citũ ciothe, na rũe mbara citũ na magerio maitũ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona John Kĩhiti nĩ ndakuona, thengio ũrathimwo nĩ Mwathani, ona wamĩrĩ wa mũrũngarũ, asanti sana na werithĩria atumia othe, happy Mother's Day njega mũno makĩria. Ona Elder Retired Kimani, John Kimani, mũthĩ waja mwĩna induction ya mũtungatĩri wanyu Gĩthiora, mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo nĩ Mwathani. Nĩ ũkorwo gĩthi gũtungata kũrĩa PCA Karen. Na nĩ atĩ ũndũ wa gatano, nĩ tondũ Mwathani aratwĩra tũtikamake, tũtigetange, tũtigethĩnie, tũtigethumbũre na tũmwethe mũno makĩria. Aratwĩra tũmwĩhoke biũ, we trust him completely. Tũmwĩtĩkie biũ, tũtegwĩtigĩrĩria
tutari haria tuga ndirĩ njiriri ngoro-inĩ niĩ na Jesu tũrĩ ũmwe. Nĩ tondũ ngĩthoma Johana 16 mũhari wa 33 ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Gũkũ thĩ mũrĩ na gathĩna na no kĩũmĩrĩriei, niĩ nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ. Ĩtĩkiai Ngai biũ, nĩ twĩtĩkiei Ngai biũ, tũmwĩhoke maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũmwĩtĩkie, tũmwĩhoke na tũmwĩhokere mĩtũrĩre itũ, arũe mbara citũ, atũhotanĩre, atũtoranĩrie, atũkinyĩrie wega wake, atũhotanĩre na akũhotanĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, trust God completely. Nĩ maũndũ marĩa wĩnamo. Ona request icio ratũma cio maho nĩgetha tũhoere, wĩhoke Ngai biũ nake nĩ egwĩka. Ndũkamake na ndũgetange. Ona Chege wa Biri na nĩ mũkũ-inũ na kũrinwo othe harĩ ria-rĩ, haha agĩtũringithĩria nĩ gũthiĩ thiĩte. Akũrinwo othe, haleluya. Oh yes. Yes, Jesu. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩ ngũthiĩ. Oh yes. What a song, what a show, what a morning,
Nĩ manatithero nĩ gũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho na nĩ twaririkanio na twarĩrio nĩ Mwathani tũtigetage na tũtigethenia nĩ tondũ Ngai nĩ arũmbũyanagia na mathĩna maitũ. Twerwo thĩinĩ wa mathaa 6 mũhari wa 26 nginya mũhari wa 30. Ũndũ wa kerĩ twerwo atĩ gũtangĩka gũtigunaga gũticenjagia na tũtingĩongerera ona ithaa rĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ, na twarĩrio na njĩra nene mũno nĩ mathaa 6 mũhari wa 27. Ũndũ wa gatatũ twerwo twambe tũcarie Ngai tutige guthĩnĩka, tucarie Ngai no uthamaki wa Ngai na uthingu wake, macio mangĩ tukĩrĩrĩrio tondũ mathaa 6 mũhari wa 33 yugaga. Ũndũ wa kana twerwo tamaka Mwathani nĩoĩ mathĩna maitũ, utige gũtaka Mwathani nĩoĩ mathĩna maitũ. Ũndũ wa gatano twerwo tũmwĩhoke biũ thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 33 ona Johana 1 mũhari Johana 14 mũhari wa 1 nginya wa 27. Mũtigatagĩke ngo nĩ mũhokete Mwathani nake Kristo mũmwĩhoke na nĩ arĩrũmbũyanagia na maũndũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amina. Tũkĩhokaga Mwathani tũkĩmwetagĩrĩra tũkĩmwĩtĩkagia nĩ tondũ ũyũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ ũyũ nĩ mwega, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ wa magegania, nĩ twagĩrĩirwo kũmwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe na kũmwĩrekereria, nake atũtongorie, nake atũkinyĩrie wega wake, nake atũhotanĩre mbara-inĩ citũ ciothe na magerio, na atwaranage na ithuĩ na athiage na ithuĩ na atũrĩithagie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku rĩu na hingo ciothe tene ona tene, na twamwĩhoka na twamwĩrekereria no egũka. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na kũmanĩrĩria na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Ngai tũtigane na mathĩna, nake nĩ arĩ tũteithagia. DJ Maki George Musapere, Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. DJ Mac George in the mix. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi Ashari make motwaruo Jabez wakerera jejeria retwa na ujehererie ruanga iyo dathime ujararamberie mehaka yakwa dathimera wira wamoko makwa na uregetomi yagokenereroka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. God is bringing out the best in my life. Oh, God is bringing out the best in my life. Oh, the best, the very best, the best in my life. Oh, the best, the very best, the best. Oh yes, God is bringing the very best in my life. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa Ũtugi-Notana. Tũraruga ithaa rĩa mahoya, mbere ĩyo nĩ tũgũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ James Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza aka supporter of Man U aka Oh yes. Hey. Muthenya nĩ wa Mother's Day nĩguo na ndona Reverend witũ Reverend Mwarĩri nĩguo arajĩra nyendithĩrie maitũ wao mamu nyina wa Mwarĩri kũrĩa Gatamaiyũ nĩ kũrĩa mwena wa Rari nĩguo harĩa akĩmende agaithĩke mũno na wamũrĩithie kũrĩa Ndimai-inĩ Karatina oro ũndũ ũmwe na
mutumia wa mutungatiri witu Reverend Mwariri ogwitwo nyina wa Tania agĩe na ihinda rĩa goro nake. Happy Mother's Day nĩ tondũ wa itharĩ nĩguo he nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mwanana nĩ waigua uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Sami Ngodho kũhotana tigiti wa kĩama kĩa DCP harĩ gĩthurano kĩa wamũrani gĩcigo-inĩ gĩa Karau, ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Nairobi rĩrĩ gũtanyĩtwo mapresident 30 kĩgomano-inĩ kĩa Afrika na Faranja na andũ 39 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon gĩtaro-inĩ kĩa Middle East. Na mshindi wa party primaries ya chama ya DCP All Kalau constituency Mheshimiwa Dami Kamau Ngogo. Importantly, this will be the first summit of its kind to be hosted in Anglophone Africa. Na we wĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ mũikari wa Kiambu, we wĩrĩga gũcera thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ na hanyu, we nĩ ũramenya tũraria ũhoro wa ma, ũrathiĩ ũraga ndagĩtarĩ. Uhuru nĩ aheo nafasi yake, angĩona kĩama gĩtirathiĩ wega nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga, angĩona bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcomment, agĩthiĩ mathiko nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmourn like any other person. Tindaga nona rĩu empowerment ici marathiũrũkia andũ makĩbeanaga mbia kana ta icio marabeana kũrĩa Oro Karau bingo ya Kibaki gũtiarĩ na ũndũ ũcio. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Sami Kamau Ngodho nĩwe ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP harĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wake kũiyũkia ũhotani harĩ gĩthurano kĩa wamũrani mũthenya wa ira. Kamau arahotire ang'etheri yake kenda thutha wa kũiyũkia kura 12,000 cia 957 aroimĩtwo thutha nĩ mũini Paul Waiganjo ũrĩa onake ũraiyũkirie kura 4,978 na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Cleophas Malala nĩ orĩtie arĩa matanaiganĩra na gĩthurano kĩu gũtemania makaya mao kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya kĩama. Gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Karau kĩrarĩrĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe ũraire akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Thutha wa mĩhang'o ya gũikia kura na gũtara kũrĩkĩrĩra mwena wa Ol Kalou, maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu maracokire gũtangathwo thaa thita cia ũtukũ, kũrĩa Sami Kamau wa Ngodho aratangathirwo ta mũhotani thutha wa kwĩgwatĩra kura 12,957 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Paul Waiganjo ũrĩa ũrarĩ na kura 4,978. Na mshindi wa party primaries ya chama ya DCP All Kalau constituency ambao walipata kura 12,957 Mheshimiwa Dami Kamau Ngogo. Munini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala nĩaugĩte nĩaiganĩrĩte na ũrĩa gĩthurano kĩu kĩratabanirio na akoria arĩa marahotirwo gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na manyitane hamwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũria kĩama. Hii ni ishara kwamba watu wa Ol Kalou wameshaamua chama chao ni DCP, na tungependa kusema kwamba kura inavyokuja, we are confident as DCP that we are going to win the Ol Kalou parliamentary seats. Tuko na internal dispute resolution. Unaweza kama malalamisho yako hapo, chama chetu hakifukuzi mtu yoyote. Kamau Ngodho atarĩirie atĩ ndarĩ na ũthũ na mũndũ wothe maracindanaga nake, agĩtarĩria bata wa ũrũmwe wa mũingĩ o hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩa DCP nĩ kĩarikĩria mĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua ona bũrũri-inĩ wothe. It's not been an easy ride. So it was a humble beginning to start
start with, we had no funds. Even when I get into parliament, mimi nitawaambia especially hawa wabunge wa Mlima Kenya, the first maiden speech, I will tell them, mene, teke, upasi. Then writing is on the wall. Their time is done. Injinia Peter Karanja kuhitukira mutambo wake wa Facebook ni aratumire ndumiriri ya gwitikira kuhotwo ona gutuika na njira ingi ni onanitie kwaga kuiganira thutha wake kurikiriria ndumiriri yake na kuga kiama kiu kiri na ene ungi urikitie gwitikira kuhotwo ni Gabriel Gathure uria uregwateire muigana wa kura 377. Na sisi tunakubali matokeo ambao wanataka kwenda kotini ama kufanya apili au tunawakemea, ila yawa Orkarau wameamua ni Kamau Godho, and we want to see our party united. Girifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Gure. Ugitiri ni mugacirithie na njira nene guku mucii munene wa Nairobi kurumirira kigomano gia thirikari cia Afrika na Faraja kiria gitanyitwo kwambiriria muthenya wa rucio. President William Ruto na murunae wa Faraja Emmanuel Macron nio magatongoria kigomano kiu kiria gikare hamwe ma president 30 kuma thirikari-ini cia Afrika na atongoria ngurani ni mambitie gukinya. President wa Ivory Coast Alassane Ouattara agikinya hwaini wa Iran kwamukirwo ni minister wa ugendi Rebecca Miano na barabara nyingi ni itanyitwo kuhingwo kwambiriria umuthi hwaini guku Nairobi niguo kuhe mweke atongoria acio ro ndumwe na ujumbe wao. Importantly, this will be the first summit of its kind to be hosted in Anglophone Africa. Karibuni to KICC, karibuni to Nairobi. We're ready for anything, and we'll be day and night. So musikuwa na wasiwasi. There we have upscaled the security situation. Ito gitigana na icio ni ati kiama kia Jubilee githiete na mbere gutetera president wa kana Uhuru wa Kenyatta kurumirira mbukirira iria koretwo agitongio ni atongoria mwe thirikari-ini. Munini wa mutongoria wa kiama kiu Joseph Maje oigite president Uhuru ari na wiyathi wa kwiyaria ta Mukenya orodomwe na mutongoria wa kiama. Maje arite hindi ya mucamanio uria urarehete hamwe atongoria kiama kiu kuria mwena wa Kajiado Ukabini ekwarira ndama cia githurano kinene kia mwaka ukite toria mwandiki witu kuria Ukabini ria Wacuka wa Kiaria ratumenyithia. Mucemanio-ini uria urahaririirio mukawa-ini umwe mwena wa Rongai Kajiado ya Rugongo urarehete hamwe ahuraniria iturwa ngathi-ini itiganite na tigiti wa kiama kia Jubilee mwaka-ini ukite wa 2027. Ni haha Joseph Maje munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee bururi-ini akumithitie aria makoretwo makingirira uria wari president Uhuru Kenyatta akiuga ari na wiyathi wa kwaria. Uhuru ni heo na baadhi yake agiona kiama gitirathi wega ni agirirwo ni kuga, agiona buru drathi wega ni agirirwo ni comment, agithie mathiko ni agirirwo ni common like any the person na uge tondu akoretwo mwana siasa for so many years na matigimuisha we. Another thing, benefits yake ni protected ni constitution. Gutire mundu ungi mutunya tondu constitution ni ugite ni undu wa wira uria arutire ri ni agirirwo ni kuhezio benefit. Daraheo benefit ni getha akire ahetwo benefit tondu wa wira uria arutire na mundu wothe angiruta wira ri ndarehagwo. Uguo niguo tureka as a country. Mamwe ma maria mangi macirirwo mucemanio-ini uyu ari ma ithurano cia wamurani cia kiama giki makiuga matigetikira gucokera mahitia maria mahanikire ithurano-ini cia mwaka wa 2022. Hasa kuma ni gucamania na kumenya atiriri aspirants ari othe marenda kurugama na kiama giki kia Jubilee mweke wao na niki marenda kuma kwi Jubilee na twaikara na twacira na twaiguithania twathuthuria maundu maingi mothe ma Jubilee nonde tugukiria Jubilee guku kaunti-ini ya Kajiado na gwikira hinya na kuhota gukinyira amemba itu aria othe mathiete makona ta kiama kia Jubilee githete gacoka thi. I know what happened the other time with the Jubilee. We have said we will not repeat the same. We want to do free and fair nomination. Oho ni mariganite na kugayukanio gwa icigo iria o kiama gibatie kurugamia muhitahitaniri makiuga yaya kuima aingi mieke ya kuhitahitanira iturwa-ini ngurani. Tondu onakorwo turi in the official opposition ithuothe o kiama kina hila kina leadership yakio koguo tukurugamia kuma MCA nginya o presidential candidate witu Matiang'i tondu gutire hindi tungitikira mundu arute wira munene gucoke gutuike ati kwina zoning na ithuĩ kiama gitu nĩ kĩama kia national Kenya muzima.
tunaona mambo ya zoning haiendi vizuri kwetu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana ya kwamba hatutakuwa na zoning. Democratically ni mzuri watu waende kwa debe na mtu achagulie ule mwenye watu watamchagua. Maya mothe maugite ni magerini magutigirira miri ya kiama kia Jubilee ni mirumu kaunti-ini ya Kajiado. Ngiribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya Rugongo, Ngetwo Wacuka waki. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari bũrũri-inĩ matũraga na ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩaringirwo nĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ gĩa kũrehe gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aciari maroiga nĩ kĩeha kuona kwa ihinda rĩrĩ makiri ma arutwo marĩa oromecaine na wagi wa bithi ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kĩao morĩtie thirikari ĩno ya gatano ya president William Ruto kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ thirikari ya Kĩbakĩ nĩguo kũhũthĩria aciari ngarama ya gĩthomo. Ĩndĩ ona kũrera ũguo nĩ morotete wĩitangĩki mũingĩ wa mbeca ũrĩa wĩna thirikari ĩno ya gatano, makiuga no hinya Mũkenya agunĩke na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mũrĩithi Johnson nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ nĩ wakorirwo akĩambĩrĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi na kĩrĩa gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere nginya gĩkorwo akĩrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani rĩa mĩaka 10. Tumepata kusomesha watoto, lakini kusomesha watoto ni kuwanunulia nguo, ni kuwanunua vitu vingine ambavyo watahitaji. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa havivu hivi bure kabisa. Mtu aina hiyo si mtu saa ngapi? Thutha wa mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta gũkorwo nake akĩoya gĩturwa kĩa wathani, nĩ akorirwo agĩtwarithia gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi nginyagia secondary. Mahinda marĩa ningĩ Uhuru aingĩrie nake akiuga atĩ nĩ gũtindĩka gĩa secondary rona mbere. Free secondary day school education. Wakiniendete thukuru mũno nĩ ugaga andũ mathomithie ciana. Na hihi nĩ kĩama kĩrĩkũ mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ akorirwo akĩhũthĩra nĩgetha gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩrĩa kwa ivinda rĩrĩ gĩtangĩkorwo gĩkĩhũthĩka gũkũ mũingĩ ũkiuga ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kwa ivinda rĩrĩ gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩtingĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Samuel Mũnene Gĩkũnjũ tũnĩ inoe mwena wa Karĩini gũtiarĩ na ũici ũrĩa tũrona thaa ici ũici ũrĩio kona ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu mbeca ikaga irekerwo nĩ anini mĩhuko-inĩ yao. Empowerment ya gũthiĩ makiũrũraga nĩ ikundi kũbeana mbeca. Bũrũri ũyũ nĩ ũremetwo kũrĩba free primary education. Tũtimanjĩkia mbũthĩria tondũ akorire bũrũri ona thirĩ na tũtigire twĩna mbeca na tũtirakomba mabũrũri manja. Kĩrĩa kĩrĩ no kũmenyerera mbia citũ itĩkaiyũ. No thirikari ĩno nayo kuma yokire na nĩ abete ministers make power na mabote gũcokanĩrĩria mbia wega. Na gĩthomo gĩakoragwo kĩgĩa biri na nginya mwana ndonaga kĩingatoka na andũ. No rĩu aya mekuo ũtĩ ũndũ mare. Citi atindaga nona rĩu empowerment ici marathiũrũkia andũ makĩbeanaga mbia. Kana ta icio marabeana kũrĩa Orokarau bingo ya Kĩbakĩ gũtiarĩ na ũndũ ũcio na maruta wĩra makirĩte na kaũndũ karĩa uga nĩgekĩka. Mothe Kĩbakĩ ugaga magekĩka. Na nĩ abete ma minister make wĩra marute. Arĩ na bata mũno na ciana ithome. Thiko ya kambeni ya Kĩbakĩ mũthamaki witũ uga gĩthomo gĩtingĩhotekeka. Na rĩu tũrarigwo mũno ũndũ ũcio kaĩ ũrona. President no ndĩmũririkanie bingo ĩrĩa Kĩbakĩ etagia kura auga gĩthomo nĩ gĩgũtuĩka kĩa bure. Nĩ areganire na ũboro ũcio na akiuga gũtingĩboteka nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩringwo. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũndũ ũcio ũtũraga thĩinĩ wake thakame-inĩ yake na gĩthomo nĩ gĩatuĩkire kĩa bure na mira kwĩkĩoneka na nginya kĩa secondary Uhuru agĩtũretera kĩa bure. Voteri Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũikare oro kĩrathi kũrĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo no marathingata bata wa gũturanĩra igĩna ciothe cia basarĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Anyiti itemi acio maroiga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ĩngĩthugunda mũbango wa kũrehe igĩna icio ciothe hamwe. Moigĩte mationaga bata wa ministry ya gĩthomo, magavana, ambunge oro ũndũ ũmwe na MCAs kũheana basarĩ na iria kaingĩ iterebagwo nĩ ũteti wa ũnyiti mbaru. Wainaina wa Kamũkwana agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Na mwana ndagĩgũkorwo mũciĩ tondũ mũciari ndangĩhota kũmũrĩha school fees. Kwa ihinda aciari makoretwo makĩnegena nĩ kwambatĩra gwa thogora wa gĩthomo bũrũri-inĩ, amwe ao makĩremwo nĩ gũkinyanĩria mabata ma ciana ciao. Rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok erĩga kũrota mbunge nĩ kwaga gũbangĩra kĩgĩna kĩiganĩru rũhonge-inĩ rũrũ. We have always requested adequate amount of money, but when the final budget is approved, we realize that there are shortfalls because of fiscal space and budgetary constraints.
no ende nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkinyũkio gũbacĩrĩra gĩthomo gĩa bũrũri-inĩ. John Kongo nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre. Twendaga basarĩ tondũ mũciari nĩ agire mbeca iria, nĩ agire fortify iria, nĩ agire 5,000 10,000 cia kũrĩha. Tuga atĩ tũcokie mbeca citũ ciothe cia county na cia constituency cie basarĩ cioyo citwarwo ministry ya education rĩ, nĩ gũkiuga atĩ mwana ũyũ nĩ arĩthiaga cukuru ndarĩrĩhaga onake, nayo ministry rĩ nĩ ĩrĩhakikishaga atĩ mbeca icio nĩ cirakinyĩra cukuru ĩyo. Thirikari ya bũrũri ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 100 kũrĩ basarĩ cia NGCDF cia county oro hamwe na maroni ma gũbacĩrĩra gĩthomo kĩa igũrũ. Icigo mbunge ciothe 290 ikiamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 58.7 rungu rwa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Kĩgĩna kĩrĩa John Kongo augĩte kĩngĩtunanĩrwo na kĩrĩa gĩa county no gĩbacĩrĩre gĩthomo gĩa bũrũri-inĩ. Ũtoĩ nĩ ciragayo ũndũ kũmenya, no wagwĩrĩra kũmenya nĩ ciroywo rĩ, we ta mũciari ũthiĩ woye rĩ no kũgwĩrĩra. Koguo ĩkahinyĩrĩria arĩa matanamenya. Koguo kuga cukuru ciume NGCDF-inĩ rĩ nĩ kuga gũtirĩ mwana ataraithiaga cukuru. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa gĩthomo John Thuku, no rĩu gĩte kĩgĩna kĩu no kĩhotithie gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE na gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe nĩ magĩrithio kũigana. Tumepata kusikia walimu wakuu na wale ambao wanasimamia mashule wakisema kwamba hii miundo msingi bado haitoshi kubeba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako pale. Ado ina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi niĩ njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Nja ya bũrũri andũ 39 nĩ moragirwo bũrũri-inĩ wa Lebanon kũhĩtũkĩra tharĩkĩro ya rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio nĩ mbũtũ cia Isiraeli ya ADF. Ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio yugĩte tharĩkĩro ĩyo ĩtabanirio mũhuro wa bũrũri ũcio ĩkĩũraga andũ agima oro ũndũ ũmwe na ciana. Mbũtũ ya Isiraeli ya ADF nĩ ĩkindĩrĩte gũtabania tharĩkĩro ĩyo ĩkiuga ĩkũrongoreirie mbũtũ ndagani ya Hezbollah ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ thirikari ya Iran. Riboti ya kuma kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Middle East nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte nĩngũndũka na matemo na ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana gĩcunjĩ kĩigana kũigana kĩa waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 31 mweri wa gatano. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya kaunti gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ cia ECD 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 cia level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 kana M-Pesa paybill number 4162022, account number na invoice number. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again.
Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari itu ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki. Tunengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, shushu, ona family yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics, o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia, tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kugerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moshie naguo no tugi no tana oyo Inoro FM na ne tugithiete wega. Yes. Yes. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180444 karibu mushuyu wotu ginotana Inoro Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra tũrĩ irongo rĩa gatatũ rĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndĩrona request ciaku cia mahoya na nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe tũhoe hamwe twĩtane na igũrũ tũthaithe Ngai na thengio mũno makĩria nginya we wĩ kũrĩa kwa online Facebook ya Inoro FM ya ndungata ya Ngai mũtũrũ wa mũirũ Blessed and Favored na me live thĩinĩ wa YouTube ona silent listeners ona me diaspora mũthio wa Mother's Day Ngai arathime andũ ake na makinyĩrie wega wake na aonekanĩre manyina othe harĩa hothe marĩ na tũkahoya Ngai atũririkane na twĩke maũndũ mega ona Pastor Gatiba nĩ ndamuona Daniel Kigoshi happy Mother's Day kũrĩ mamu wao Nyambura wa Waimeri thengio mũno makĩria ona Kamau Casten wa Igatoni Njoro na your friend Ng'ang'a wa Njoroge sana barikiwe thengio mũno makĩria na Charles Maji thengio mũno makĩria ũmũthĩ nĩguo ũranjĩra atĩ mwĩna igongona rĩa Tapping the Grace kũrĩa kanitha-inĩ wa St Mama's Orthodox Fathi thengio kĩgeithania na ũrathimo no akĩhara kĩganda nĩ ndakuona ũkĩgeithĩke na ũrathimo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani happy Mother's Day kũrĩ a maitũ othe ona mami Moji arĩetagwo nyina wa Mwara arĩ kũrĩa Ikino happy Mother's Day ona mũtumia wakwa Betha Jerry happy Mother's Day na maitũ othe ona Vice Chair Mrs. Masharia happy Mother's Day njega na Royal Media manyina othe Mother's Day njega ona gũkũ kwa Inoro happy Mother's Day njega kũrĩ Wambui wa Gĩthongo wa Karindi wa Ndeithi Joy wa Masharia wa Karura wa Njiro wa Fausto hena Fidelis wa Ng'ang'a na Karuiro
Eunice na nonge Wambui wa Muturi ndiriganeirwo ni goko kwa Inoro mucio yo wotugi notana Inoro FM na tugagitwarana wega na tugagithii na mbere ona Wanjiru wa Gosho. Happy Mother's Day Jega, asanti sana na tukera mwathani ni wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni ari hinya, ni tondu ni mwega, ni tondu ni mutugi, ni tondu ni mwihokeku. Ndira tuigua rwimbo rwa gututongoria na nigetha tuingire thiini wa mahoya twite Ngai, tuthaithe Ngai, twire Ngai aturirikane na tuonekanire maundu-ini mari mothe. Ona Philip Kamawa wa Zimmerman One Can Stage ya Nduthi urajira your mom Aris Wanjiru kana wa Pip Mareira Keguma na Mathaindo Grace Mojiro wa Birori Gathaithi Kiharo. Asante sana. Ni Gathaithi Kiharo ya kuria gwito ikino yo ni ndamemenya. Thengio muno makiria na ndagitari Kamau aranetio na Ndirango wa Meroni wa wife Jenny Ndirango wajira moyo tu amwe muno mitambo-ini Inoro FM na Njoroge wa Turokadero. Asante sana, ubarikiwe sana na Mungu akutende na akuwekere maundu mega na motugi ona ninge magegania. Ona madam ogwetwo Karo Waithiege ni wa Kariuki. Happy blessed Mother's Day Jega rucini ruru rwa umuthi na ni ati riu iruru rwimbo rwa ati gatagati-ini ka maundu mothe gutire kindu kiritu he mwathani. Samis Kelvin niki kiritu gikuremaga rotokeina withagatha tuhoe. Oh yes. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria na Keabu ni etereire Emmanueli omoroere wenewe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu wenewe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine tondu ahanio otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine tondu ahanio otanagera weduru waga na matharaita na nduru waga na baradhi nyitana guoko ni njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko ni njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine tondu ahanĩwa matanagĩra nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanirira gekere maine tondu ahanĩwa matanagĩra Shidimini kupeni penita ibinidi tanuna beko ibini
uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩo ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩo ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ oi Ngai nĩguo mwathani nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro haha nĩho tũhotanagĩra haha nĩho tũkũhotanĩra haha nĩho tũgũteithĩkĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngũririkanie atĩ Majira nĩ maretha makĩria ma matereba 300 maturera arĩa megũtũmwo wĩra ũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa makĩria ma ciringi 48,000 mweri hamwe na bonuses arĩ trip ĩrĩa wathiĩ angĩkorwo ũrĩ ndereba wa thĩ wa mĩaka 45 wĩna passport kana no ũhote kwĩgatĩra kana kwĩgwatĩra passport wĩna driving license ya Kenya hetũki ya gũtwarithia turera na mĩaka ĩtanyihĩire 3 wĩra-inĩ ũcio we nĩwe tũretha mĩeke nĩ ĩraihũra narua mũno na nĩ ũrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interview gekĩrwo ateyandĩkithĩtie ũgũcerera www.majira.com ĩni wĩyandĩkithio rĩu wĩgĩre na kanya ka interview ndũgatigwo na thutha ũkwa Majira maũndũ nĩ mega mũno Majira your gateway to global opportunities. Ni nane mushie uyo no tugino tana Inooro FM tugithie na mbere na kanithoyo wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro kũgoca na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ atũririkanaga na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũmwĩhoke tũmwende tũmwĩrekererie na nĩ atĩ rĩu nowe gũtũhotanĩra na tũtongorie na tũtoranĩrie nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra mwathani arĩa othe mehokaga mwathani arĩa othe mamenyanĩte na mwathani wao marĩkaga maũndũ manene marĩkaga maũndũ ma magegania mwathani nĩ arĩ mahotanagĩra mwathani nĩ arĩ marũmbũyagia nĩ arĩ makinyagĩria wega wake nĩ arĩũkaga na akahotana maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩkĩo tũkũmweterera nĩkĩo tũkũmwĩhoka nĩkĩo tũkũmwĩtĩkia nĩkĩo tũkũmwĩrekereria nake nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre na atũkinyĩrie wega wake nĩ tondũ kwĩhoka mwathani nĩ kũrĩ umithio kwĩhoka mwathani nĩ kũrĩ kĩrathimo kwĩhoka mwathani nĩ kũrĩ ndathimi nyingĩ na nĩ kũrĩ maũndũ mega monekaga harĩ arĩa othe mehokaga mwathani harĩ othe metagĩrĩra mwathani harĩ arĩa othe mamwetagĩrĩra na makamwĩtĩkia Ngai nĩ okaga na agatorania na agatũtoranĩria na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe maitũ Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua tha nowe gũthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria na nowe gũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra thaburi ya 23 mũhari wa mbere na wa igĩrĩ na wa ithatũ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩgĩaga atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru andeithagia ngurumo-inĩ ya maĩ o marĩa mena ũhurũko
nä kå riå riåkagia ngoro yakwa kandongoragia na njä ra cia å thingu nä å ndå wa rä twa rä ake mweri wa 3 wa 4 å koiga ona ingä tuä ka ndä rahungå rä ra må kuru hä ndu matehagä kuo ndirä å gwati ingä tigä ra nä gå korwo ndä hamwe nawe thiarä waku na må thegi nä cio igå tå ma makå ke rå cinä rå rå rwenda gå kwä ra harä mabataro macio mothe å tå mä te harä mabataro macio mothe wä namo harä maå ndå macio mothe wä rä gä rä ire kwä Ngai ndingä tigä ra na ndingä maka tondå Jesu arĩ hamwe na niĩ ndĩna mwathani no ngarathimwo tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ ndũre nake njikarage moko-inĩ make nĩ tondũ hakuhĩ na mwathani ho tũkwenda na ndĩrenda tũhoe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũyũ mũrĩithi mwega tũririkane nĩ tũkũgoca nĩ tũgũgũtia nĩ tũkwambararia mwathani na tũgũcokerie ngatho gũtũririkana gũtwenda gũtuonekanĩra gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũhe mweke na kanya gũtuonithania na mũthenya wa ũmũthĩ gũtũma tũkorwo twĩho tũtiroya ũndũ ũyũ no ũhũthũ no ĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ ũkoretwo na ithuĩ mwathani nĩ ũtwanĩte na ithuĩ ona thengia marĩa makoretwo kuo wĩhokeku waku nĩ tuonete nĩ ũkoretwo wĩ mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩkĩo tuoka twanyiha na twacokia ngatho mwathani amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũgũtũũra ũrĩ o Ngai na wĩ Ngai mwathani Ngai na nĩkĩo twagũthaitha na twagwĩta rũcinĩ rũrũ na ngatho mbere nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia maitũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi nĩ tũkwĩhĩirie nĩ tũkũhĩtĩirie nĩ tũtigĩte njĩra ciaku nĩ twĩtongoretie nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ twĩtĩĩte nĩ twĩonete mwathani Ngai ona rĩngĩ tũkaya kũriganĩrwo nĩwe na tũkoiga atĩ ithuĩ nĩ tondũ rũciũ nĩ ngeka ũũ no tũgagũtiga nĩ tũkwenda kũhera mehia macio mothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ waganu witũ thambie na thakame ya gatũrũme mwathani ĩtĩkĩra twerũhe ta ira mwathani na twĩtĩkĩrĩke nĩwe tuohere mehia na mahĩtia maitũ no tũiguĩre tha mwathani ĩtĩkĩra mwathani ona igongona rĩrĩ gũkinyĩra na mũtararĩko ũrĩa mwega na rĩtĩkĩrĩke ndũkanore mehia maitũ no hĩndĩ ũtuohere no twĩtĩkĩre mwathani tũrĩ aku na nĩ ũtwendete mwathani kũgerera gũtũma mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo akĩatũkwĩra nĩgetha tũgĩe na muona tũgĩe naguo kũna nĩ tũgũgũthaitha mwathani wĩtĩkĩre gũthaithĩka wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũririkana ikũrũkĩra athuri atumia anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge ikũrũkĩra arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge mwathani wĩtĩkĩre gũtũrora na ritho rĩa tha na gũtũrũmbũiya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ tũkũgatha nĩ kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwathani nĩ kĩrathimo nĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ we wĩ ũkumbatũragia na mwathani ũkanyotora na ũkahũnia ũmbi waku mwathani ĩtĩkĩra mbura ĩkorwo ya kĩrathimo na ya gũtũigana ya gũtũteithia na kũgĩa na bũthi na kũgĩa na kĩmera mwathani Ngai ngoro citũ nĩ ikũnyoteire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mwathani mahinda maya Ngai ũkorwo tũiyũrĩre na ũiyũrĩre mĩtũrĩre itũ na tĩgetha tũhote gũtũũra wega mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie Ngai wathana Ngai mũigua-tha ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana ĩtĩkĩra gũkĩra mĩciĩ itũ na ihiko mwathani Ngai ũciririkane na ũciroe na ritho rĩa tha ĩtĩkĩra kũririkana mwathani ona arĩa single no marũmbũiye ĩtĩkĩra kũrehe wendo wa kĩambĩrĩria na ũiguano nĩ twaregana ngũĩ na mbara gũkunyanĩra kũrĩanĩra ng'ũrũ twaregana na roho tharia nĩ twaregana mwathani Ngai na njũragano iria ikoretwo kuo andũ makĩũragana magathugundanĩra kũragana magathugundanĩra kũninana mwathani roho ũcio wothe mũũru ũrĩa ũingĩrĩire ihiko ũrĩa ũingĩrĩire mĩciĩ andũ aku nĩ twaũtomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkwenda kũhandwo werũ tũkwenda mĩciĩ itũ yagĩre na ihiko citũ ciagĩre na tũikenagĩre mwathani nawe ũkorwo ho mwathani Ngai kũiguana nĩkuo twahoya nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga nĩ ũhoro mwega na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte o ta ũrĩa thaburia 133 yandĩkĩtwo mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani Ngai nĩ ũtũrathimĩte na ciana mũkĩra ngatho mwathani tũkwenda kwĩra arĩa matarĩ na ciana mwathani o marathime nacio
mwathani kwena atumia aritũ tũkwenda kũmahoera mwathani ũhoro wa gũthiĩ wega marĩkĩrĩrie rũgendo maheo ciana mainũke marĩ agima na ciana cing'ima na itũre tũtũre tũkũgocaga na tũkũmagia na tũkũrũmbũyagia mwathani matukũ matũ nĩ twaregana na ikuũ cia atumia makĩheo ciana nĩ twaregana na mawathe ma ciana mwathani igĩciarwo nĩ twaregana na mawathe marĩa makoraga atumia magĩtanahĩrwo twamarigicĩria na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona mũthĩ tũraririkana manyi na twarehe matha zothe moko-inĩ makuo maririkane no meke maũndũ mega matũre na maikare na marere mwathani Ngai na mekinye na matũranie na andũ ao na ciana irio mahete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mĩbango yothe mĩũru na mũgarũ ĩrongoreirio amanyi nothe nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani mahinda matũkwenda kũrekereria arutwo othe moko-inĩ maku mwathani na rĩu me mathukuru ũmaririkane no mamenyerere no monekanĩre no marũmbũiye mwathani Ngai no mateithie manyite kĩrĩa marathomithio na mathiĩ na mbere na gũthoma roho wa mĩgomo roho wa indiscipline twaregana naguo mwathani teithia aciari areri na arĩa othe mamarũmbũyagia mone school fees kũrĩa matacokete thukuru macoke mathukuru nĩ wega mwathani arutani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mwathani Ngai tũkwenda gũtũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru a mĩrimũ yothe mwathani ĩrĩa gwetagwo na marĩĩtwa manene na manini angĩ mwathani Ngai mena depression angĩ mena stress angĩ mena mathĩna ma meciria angĩ mwathani Ngai mĩrimũ nĩ na ruo rũingĩ mũno mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya mahũri ya mũnyiginyigi ya meciria marũngo cukari gũteng'era thakame HIV AIDS mwathani ũimbo kũndũ gũtiganĩte mathĩna matiganĩte kura thakame na maũndũ marĩa mangĩ mwathani na nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rũrũ tũkĩathĩrĩria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru aya amwe maimbĩte magũrũ amwe ciĩga ciao nĩ ciimbĩte amwe nda ciao ikaimba mwathani Ngai angĩ mwathani Ngai ona nĩ mararigwo nĩ kũmarĩ arwaru nĩ gũturwo nĩ gũkũ na gũkũ na kũrĩa na kũrĩa mwathani nĩ tũkwenda gũtũma ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ aya arwaru mamũkĩre ũhonio marĩ mĩciĩ makĩthikĩrĩria makĩnyua ndawa makĩrigitĩrwo mathibitarĩ angĩ me ICU angĩ me HD angĩ me nja wa bũrũri mwathani ona marigitani na othe marigitanagwo maririkane no mahe ũgĩ no ũmenyo makĩoha ironda nawe ũcihonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kũrũgama na mĩciĩ ĩrĩa ĩna kĩeha na maithori rũcinĩ rũrũ nĩ gũtigwo nĩ andũ ao nĩ ruo nĩ kĩeha nĩ maithori nĩ mĩtangĩko na ciũria nyingĩ gwathire atĩa ona Ngai warĩ kũ endwa aitũ makĩhurũka na makiuma thĩno mwathani Ngai nĩ tũkwenda kũmenyerera bamĩrĩ ici na gũcihoera Ngai rĩu matigĩtwo nĩ andũ ao angĩona nĩ andũ ao moragĩtwo ta bamĩrĩ ya mũtungatĩri Julius Dumia mwathani ũrĩa ũroragirwo hoi mwathani maririkane no meke maũndũ mega na arĩa manoragĩrwo andũ ao mwathani angĩona andũ ao nĩ kwĩruta merutĩte muoyo nĩ maũndũ marĩa mekuo ona mathĩna ma meciria mwathani oromaririkana mwathani oromonekanĩra mwathani ũronekanĩra bamĩrĩ ici mwathani Ngai angĩona nĩ kũgerera mĩtino angĩ mwathani Ngai ona nĩ mahurũkire nĩ andũ ao matiũĩ mwathani ũmĩrĩria ngoro ici no ihe thayũ na ũkae kũmarora na wendũ aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugĩtwe na mabataro tũrabatara makwĩgomania mũtũrĩre ũyũ marĩ ma mbeca mwathani Ngai kũrĩha mathirĩ kũrĩhwo gũgũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete tũkwenda mwathani rũcinĩ rũrũ ngĩkũhoya twĩtĩkanĩirie hamwe mwathani atĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we thahabu na betha nĩ ciaku mwathani ũtũhe na nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhane narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na tũgũtungate ona tũrũmbũiya arĩa angĩ mwathani ũkoririkane mawĩra maitũ no marathime na tuonage umithio marĩ makwandĩka marĩ makwandĩkwo mwathani matarĩ mawĩra ũmonekane ona arĩa mwathani meteire gwĩka interview mahotani arĩa mekĩtio mahotanĩre mwathani tũkiuma na tũkĩhũrũka tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo tũmenyerere twaria thakame ya gatũrũme tũkinye thayũ kũrĩa tũrathiĩ tũcoke thayũ tũkiuma kũrĩa tũrathiĩ ũtũhotanĩire no tũmenyereire mwathani ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ũtongoria waguo mwathani gwata mahinda maya atongoria na ũtongoria umaga na kũrĩ we mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũka gũtũthamakĩra na gũtũtongoreria bũrũri ũyũ mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũka gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na gĩkeno kĩerũ bũrũri-inĩ ũyũ mwathani thogora wa mũtũrĩre nĩ ũritũhire magoti makaingĩha na no marongerereka mwathani Ngai na maũndũ marĩa mangĩ
oi Ngai ringwo nĩ tha no tũririkane Mwathani no ririkane bũrũri ũyũ roho wa mbũkĩrĩra roho wa njĩkanĩrio ya mĩario Mwathani Ngai roho wa ũndũrĩrĩ maũndũ mothe me magigi andũ kũnyitwo mĩgwate andũ kũnyamario andũ kũnũhwo andũ kũhahũrwo na kũmakio nĩ twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa bũrũri witũ ũririkane no wĩke maũndũ mega na ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ Mwathani twahoya ũgitĩri waku Mwathani nĩ tondũ Mwathani Ngai kwĩna maũndũ maritũ marathiĩ na mbere ona njũragano cia andũ Mwathani Ngai tana kũrĩa North-Eastern irahanĩkire ira ona angĩ makoragwo mbara cia mahiũ na maũndũ marĩa mangĩ Mwathani ririkana bĩbĩrĩ ririkana mbiraũ ririkana arangĩri tũrangĩre no tũgitĩre Mwathani tũkwĩhokete we mũmenyereri witũ we Mwathani Ngai ũtakomaga ũtahĩtagwo nĩ toro ũkotũmenyerera no tũrangĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani mũigua tha mũtugi nĩ tũgũgũthaitha mũno kwĩna andũ mena macira ane ma mĩaka mĩingĩ na mangĩ nĩ hĩndĩ marambirie Mwathani kĩhoto na ũma ironekana Mwathani tũkĩrikana na menjera na rũmande Ngai warĩa marĩ muoyo ũka Mwathani ũtũtongorie no tũmenyerere kwĩna andũ me mabũrũri-inĩ ma na nja maririkana no mamenyagĩra na maronaga umithio wa wĩra wa moko mao no mateithagia marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni matikana gũtirike na mariganĩrwo nĩwe ũka Mwathani ũtũtongorie ũka Mwathani ũtũhotanĩre ũka Mwathani ũtũmenyerere ũka Mwathani ũtũrĩithie no tũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũmenyerera ĩtĩkĩra Mwathani tu nĩ tondũ wa tha ciaku ũtũkĩre niwe twetereire niwe twĩhokete Mwathani niwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na thayũ witũ we Mwathani Ngai mũtũmenyereri ũkaũgarũrĩra arĩa matahĩtwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia gayism lesbianism Mwathani Ngai na maũndũ mangĩ me magigi macenjie no magarũre makwĩhoke na magwĩtĩkie narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nĩ tũkũgatha nĩ tũkwambararia tũkwĩhoka tuona kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie tuona Mwathani no ũratwana na ithuĩ tũkiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wetano tũgakwĩhoka mũno makĩria mĩbango na meciria maitũ na ngoro citũ nĩwe macũthĩrĩirie we nĩwe gũtũteithia we nĩwe gũtũnyamarũra we nĩwe gũtũhatũra we nĩwe kũrũa mbara citũ nĩwe kũinamũra ngoro citũ nĩwe gũtwĩkĩra hinya nĩwe Mwathani Ngai ũgũtũmenyera na rĩothe tũrĩgera kũndũ gũtiganĩte we nĩwe Mwathani ũgũtũkĩra rĩu gĩtũigue no gĩtũiguĩre tha no gĩtũririkane rĩu na wĩke maũndũ mega na mamagegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya bũrũri-inĩ ũyũ na thĩ yothe Ngai ona kũrĩa kwĩ mbara ĩkinye mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩrũgamie no mĩhande wega Mwathani ririkana ciamani witũ Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia ona family yao tũrewe Ngai na Mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media twauneana moko-inĩ maku Mwathani nguma MD wa Shiraru na rũgamĩrĩri arĩa angĩ na rĩothe mahetwo wĩra wa gũtongoria gwata aruti wĩra othe a Royal Media nĩ wega nĩ inohoro matũthikagĩrĩria gũkũ Mwathani marathime no meke maũndũ mega no monekanĩre no wongerere angĩ aingĩ Mwathani Ngai agũtũthikagĩrĩria Mwathani amonjoithagĩria gũkũ ro matheremia Mwathani Ngai na wongerere angĩ akuonjorithia gũkũ aingĩ Mwathani rĩu hamwe na macio memerekia no na bamĩrĩ ciao mũndũ rita rĩake mũririkane no mwĩke maũndũ mega no mũrũmbũiye no mũnekanĩre na korwo kwĩna wĩ hatĩka-inĩ kana wĩ handũ Mwathani Ngai ahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ ararigwo nĩ atĩa nĩinamĩte ngoro mũinamũre no marũĩrĩre no makinyĩrie wega waku rĩu Ngai ũgĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire tuonekanĩre rĩu thengio Ngai nĩ gũtũririkana nĩ gũtũiguĩra tha thengio Ngai nĩ gũtũmenyera nĩ gũtuonekanĩra thengio Ngai nĩ tondũ kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro K kana mũturu wa mũiro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored kwĩna angĩ me diaspora kwĩna angĩ maratũrora kwa YouTube mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana twĩgũthaitha wĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ na ũkorwo na ithuĩ twĩgũthaitha atĩ kũrĩ andũ aku megũcemania na magomane tondũ wa rĩĩtwa rĩaku na marĩcemanagia nĩ rĩkoragwo hau twĩgũthaitha Ngai atĩ ũtwaũre gĩconoko Mwathani ũtũhumbe riri na kĩwĩtĩkĩrĩka na kĩrathimo gĩaku atĩ Mwathani Ngai ũtũigue na ũtũhingĩrie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia na nĩ wahingĩrio mahoya maku we wothe uma na ibataro amũkĩra kũhingĩrio in Jesus name na ũkorwo hau na ndũine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga o thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ
nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Thengio nĩ kũhonokia, thengio nĩ kũnjiguĩra tha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokia tũro mamenyeire ta kĩmau kĩa ritho maiyũrĩre na Roho waku mũtheru matũrie kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ yoko kamahe muoyo wa tene na tene. Arĩa matahonokete mahonokera mahonokete matũrie kĩhonoko. Tũrathime ithuothe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrohingĩrio o ta ũrĩa wahoya. Rĩu we nawe wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ na ũthomage maandĩko. Na to ũguo ningĩ ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesu nĩ mwathani. In Jesus name, amen, amen. Na rĩrĩa rĩothe ũrĩererekaga, oh yes, a war on. Kanyiterera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoba mia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro uturere nyore magwa na matiroka. Thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane Jesu modo ireri derere kanderere ko kanyiterere derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro dagwa ne joya tene kwea na gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya tinyide kuguru gwa kwiga ushionewe modo ereri derere kanderere ko kanyitere derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kanderere ko kanyiterera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro nokionda igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa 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 ya derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandoga mia wega na igoro ferere ka ferere ke nguinere Jesu ferere ke ferere ke nguinere Jesu ferere ka ferere ke nguinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere ka ferere ke nguinere Jesu ferere ka ferere ke nguinere Jesu ferere ka ferere ke nguinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa. Derereka ukanyitirira muhathani riria twerereka riria tuorwo ni hinya riria ngoro citu ciainama
riria twaigua ta turi atirike na tutari hihi na hinya wa guthie na mbere ugatunyitirira. Amina. John Academy ndio kuna Joan Shikegwa, mama Ketaraji nimekuona. Asante sana. Ona mwari wa Geshoke, sheria kumesa and Mrs. Geshoke na family othe abare ya Muraga Ishero the Marikori ya Shiga akuria mwena wa uthaya thegio muno makiria buru matigari happy birthday we kuria Nyeri ukuria kiendagwo ni Ngai na andu. Ona Elda Miriam Mushinda muona njira ari kuria Karen PCA Church. Tuko pamoja ndarikia kanitha wake mwene ndiroka kuhujia na murathimo ni mwathani PCA Karen yothe handu ya Roma ginya mutugatiri Simon Kamare na Reverend Festus Gitonga. Asante sana. Johnson wapo kwenda kuona yu ama mjeni Jabi wapogo amukireo honio wa naihenya theinie waritwa ria Jesu ari bare yake yo village koria Kiriko mwena wa Mathioya. Kaja wa Murago warajire mitambo-ini na kajira mamu wao agena Mother's Day jagetagwo Mama Baku wife Shira na Mother's Day agetito PCA Church. Asante sana. Tuthina mbere na kwihoka na gwitikia na gweterera mwathani na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni aritha na ni mutugi na ni ekaga maundu maingi na magegania na kahotanira andu ake na twathi na mbere na kumwitikia ani aritunyitagirira twerereka. Ona Moses Mora nda kuona Mother's Day jaga kuria Elda Miri Mwaura your sisters Esther na Esther Kemani mama Shikware ya Buna Ema Udisi na Elda Jacob wa PCA Goroi kirathimo Elda Jacob ro weke mweditheria ninge Mother's Day jaga mbona Mwaura ninge au utagutuma kanitha rugame ni atumia Bob Mweje thegio muno na Piuzi Joro wa Gituro. Asante sana. Areke turigithie rwi haha nigetha ndoka tuigue ria sirakia roiga no mbere ndagwire Ajira ni maretha makiria ma matereva 300 ma turera aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia guthondeka rucio rwaku na mushara wa makiria ma ciringi 48 mweri hamwe na bonuses ario trip iria wathie na ikorwo ri driver wa miaka 45 wina passport no hote kwigwatira passport wina driving license ya Kenya hitukia gutwaithia turera kwa ihinda ria miaka 3 mwene we turetha mieke ni raihura na ihenya muno urabatara kwiyandikithia mbere uthiete interview na gutie mundu gekwo interview te yandikithitie serera www.majira.com yandikithio riu wigire na kanya ka interview. Ajira, your gateway to global opportunities. Mushi watu ginotana Yeni ni ekundongoria mwathani na nie ni ngukena muno ni wadongoririe ni udongoretie woko waku kunyitete Neudongore
gwaku kunyitite amwe nimekurakara na kiria giothe uriheaga andi hakuhi kwamukira na nĩ manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngai arogathwo nĩ mũciĩ wa ũtũgĩ Tana. Happy Mother's Day njega. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrio gũingĩra ũkwĩra Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza is in the house. Oh yes Reverend, karibu sana. No tũthiĩte oro wega nĩguo mũthĩ ũyũ wa Mother's Day nĩguo tũthome Siraki na ngĩendithĩria andũ akwa nĩguo na nĩ tũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa Siraki mũgwanja mũhari wa 23 na nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana ũrĩa mũndũ abatiĩ gũcirera. Nĩ kũrĩ manyina mothe. Siraki mũgwanja mũhari wa 23, angĩkorwo wĩna ciana cirute mĩtugo na ũcirute wathĩki kuma irĩ o nyinyi wa maitho twa rũthiomi nĩguo Siraki nĩ aria angĩkorwo wĩ mũciari nĩguo nĩ ũtanaheirwo na mwana wa kahĩ nĩguo wa kairĩtu mũrere nĩguo na mĩgendere nĩguo oro ĩrĩa yagĩrĩire kuma arĩ oro mũnini nĩguo no need of explanation. Kiugo kĩu nĩ kĩaria mendithĩrie rĩu rĩ nyendithĩrie andũ arĩa mangonie mũno mũthenya mwega wa Mother's Day kwambĩrĩria na maitũ Nyambura kana nyina wa Idĩthi, nyina wa Gakunyi, macio mothe nĩ etagwo kũrĩa gwitũ harĩa Orimagogo kwa mbarĩ yothe kana kwa mbarĩ ya Kamĩtĩ mamu akĩgĩa na mũthenya mwega ũyũ wa Mother's Day na kĩrathimwo nĩ Ngai na ongererwo matukũ amina nĩgetha tũtũre tũmuonaga kuma hau ngĩendithĩrie mamu in love maitũ wa Mbũi aketagwo nyina wa Kahenya harĩa Rikia kũrĩa nĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũndũ ũkũnyonera maitũ nyina wa Kahenya na akĩamwĩre agĩe na Happy Mother's Day njega mũno na kĩrathimwo na ongererwo matukũ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũthiĩ kũmũcerera tũkamuona kuma hau ti Mama Wayne Waza nake akĩgĩa na ihinda rĩega rĩu nĩ ngorokete kũmwĩra rũcinĩ akĩgĩa na Happy Mother's Day njega rĩu nake akĩrathimwo na nĩ tũkenaga agĩtũrora twĩna Waza tũiguaga wega mũno. Asante. Na atumia othe harĩa hothe marũma gũtarĩ gũthutũkania arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ my auntie othe na my cousins arĩa nĩ atumia othe happy Mother's Day na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Ũramenyithio nĩ Inoro FM kĩhaha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũgeni mũtare. Inoro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari arĩa mena arutwo thukuru-inĩ cia secondary, university na college gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩthomo, matarĩirie bata wa gũtũmaga kĩgĩna gĩa gĩthomo mathukuru-inĩ hatarĩ gũcererwo nĩguo gwĩthema kũhĩnga mĩhang'o ya mathomo. Aciari acio marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 70 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Aciari arĩa mena arutwo thukuru cia secondary, university, college na iria ithomithagia kothi cia moko makoretwo magĩkaya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũremwo nĩ kũmarĩhĩra bithi. Maroria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia mathomo na makĩria kwaga gũcerithĩria mbeca cia arutwo iria itũmagwo mathukuru. Ta mwana wakwa athomagĩra Gĩtugĩ na nĩ aheo basarĩ, mũrigo nĩ wanyihanyiha rĩu. Na hatigarĩte
twamĩenda kũnyitanĩra na principal na aciari nĩgetha tũthondeke ciana nĩgetha cihote kũgĩa na grade njega na nĩgetha ikahota gũperform wega mwaka-inĩ. Nĩ twacokeria mheshimiwa ngatho mũno nĩ tondũ twanagera maũndũ maingĩ na tũkaga basarĩ no ihinda rĩrĩ twĩ nayo. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 70 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge Edwin Mogo. Basarĩ ĩno ĩrateithia ciana almost 9,000 kuhakikisha ciana citũ nĩ ciaikara cukuru. O mũrutwo basarĩ ya day school tũrahotire nĩ rabatire koguo o mũrutwo kuona ciringi 6,000 nayo ya boarding school o mũrutwo akoyo ciringi 9,000 university 9,000 KMTC Teachers College othe nĩ 9,000 na special students acio makuheo o mũrutwo 10,000. In total tũradisburse basarĩ ya milioni 70. Arutani anene a thukuru itiganĩte cia secondary nao morĩtie aciari kũnyitanĩra nao nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Eunice Wamaru na ndĩ principal wa Gĩtugĩ Girls na basarĩ icio nĩ itũteithĩtie mũno kũ-maintain kana gũkorwo ciana irĩ thukuru ikaga gũkorwo ikĩinũka na thukuru ĩgakorwo ĩgĩtegemea thĩinĩ wa kũheana resources iria ciendekanaga nĩgetha mwana athome wega. Basarĩ icio igathiĩ ikĩimprovaga performance na mheshimiwa ona nĩ aratũhete mabuku tũgĩũka gwĩka kĩgeranio na mabuku macio nĩ matũteithirie mũno. Ta gwitũ Gĩtugĩ Girls nĩ tũra-improve na mini score tũrauma 5.8 tũrakinya 6.4. Basarĩ ici nĩ iratũteithia mũno tondũ ta rĩu maũndũ ma airĩtu kũgĩa mahu marĩa nini mareducĩte biũ acio nĩ mathiĩte thĩ kana arĩ marĩ ũrĩa ciana ciguanĩa tondũ ikara mũciĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũreka rĩ andũ aingĩ meciragia ũrĩa kũhika orĩre thĩna no rĩu tũhotete kũritaini ciana thukuru na ngũria aciari marehe ciana ciao thukuru onakorwo nĩ day school kwĩna nafasi ya gũthoma. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũmbunge wa kũrĩa Thika taũni ya Sing'ang'a nĩ orotete thirikari ya kaunti ĩyo akĩmĩcukĩra mahĩtia ma kũhotoma kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Orĩtie gavana Kimani Wamatangi kũrũmbũiya thibitarĩ cia kaunti ĩyo nĩguo kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ. Arĩtie thutha wa mbica kũnyaga nenda-inĩ cia kĩrĩu ikĩonania kũhotoma kwa motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa kũrĩa Kiambu. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra mbica iria cikoretwo cikĩnyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania atumia na ciana ciao citiganĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu. Rĩu mũmbunge wa Thika taũni arĩ Sing'ang'a nĩ arutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na kĩrĩa arauga nĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigiti. We are not playing politics. This is a serious issue. Mũndũ ũrarekereria video on a do you know, but it is in every person's phone that there is a crisis, health crisis in Kiambu County. Twaragia kaũndũ ta gaka makaimĩra makonania atĩ ũrĩa gwĩkwega kana kĩ no tũrenda kuga atĩrĩ nawe wĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ mũikari wa Kiambu we wĩrĩga gũcera thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ na hanyu we nĩ ũramenya tũraria ũhoro wa ma ũrathiĩ ũraga ndagĩtarĩ. Arĩcia kĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ arĩ Susan wa Maina. No ũndũ ũcio ti ũndũ mwega tondũ mwana ũcio abatire gũkorwo akĩrĩa wega no na thibitarĩ ĩkorwo tũtikũhota gũkorwo tũkĩona ndawa rĩ mwana ũcio nĩ araheo nginya kĩndũ gĩa kũrĩa kweri. Ũndũ ũcio wakorwo wĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Tũkoria gavana Wamatangi tafadhali tiga gũthaka na atumia na ciana. We gavana witũ ũrĩa kire mwega no kũhaka rangi nja thibitarĩ ũngĩthiĩ ũrore nĩ thaka mũno na nja no waingĩra thĩinĩ gũtirĩ na services gũtirĩ ndawa na nĩ kũndũ tũthiaga koguo ona no tũthiĩ thaa ici kĩharare voboni nĩ njongi piũ nĩ kũndũ gũcongi piũ ti ta thibitarĩ gĩko yani nginya gwĩthithi ndĩraigua guo ndĩna ũira tondũ nĩ tũthiaga tũkĩrescue. Rĩu makĩenda motungata ma ũrigiti kũgacĩrithio kaunti-inĩ ĩno kwaga ũguo makĩruta mũkana wa kũrũrũngana gũtetia thirikari ya kaunti ĩno. Maraga kũrora ũhoro wa ũrigitani rĩu tũkumĩra twĩ mothers of Kiambu tũgũthiĩ nginya ofici-inĩ ciao tũmere okorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra mariringuish wĩra wa mathibitarĩ na ũrigitani kwĩ national government nĩgetha ĩ take over. We will not sit down gũkora ciana citũ cigĩkua na aciari aitũ magĩcafa while we are watching. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana Kanitha
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andu aria athingu na holeri. Ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Nyime ni school fees ya nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe na githe ndugite ni wibangite tamu ino ndirabangite no naguo muturi ureka software update utekunjuria haya riu wena savings kana no miario savings iriku mbeca icio cionire weekend ya kinya cikimenya ni hindi ya emergency ai irie wogire ni ukwambiriria kuonjorithia ndari nyonjorithie kwa money market no ngigia na macakaya na mweri muhetuku wogire wari murwaru insurance ni aguteithirie kana na ni nie nderihire nginya ure wari pharmacy ni anjui na ritwa koguo hatire muthitho hatire uigithia na hatire insurance atiriri muturire ni kwibanga kana ubangwo na riu ngwika atia ni hinde rĩa gukinyaniria mubangire mwega wa mbeca iga muthitho onjorithia na wigire na mwigitio na Old Mutual cerera oldmutual.co.ke kana wandike SMS na kiugo signs kuri 22801 Mucamanio rũni ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩ anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori Mamu itu rimwe anjiraga mbugua mutigakiririe githeri ni nguka hwaini mungarange mundie hey ni mamu itu augaga urura fio andu mamenye ndacerire mutari we ni mami anjirite mwage kuhe ng'ombe mahutie ni nguka na mugateirie thutha wa mĩario ĩno ya gũthekania ya aciari aitũ nĩ harĩ gĩthomo ũngĩthoma thutha wa kunĩrwo ritho meka ũguo maihũirwo nĩ wendo Mother's Day ĩno tũrakũngũĩra ũgĩ mataro ona macokio ma aciari aitũ na wendo mũingĩ ũrĩa tu ũngĩonekana kũrĩ mũciari thengiũ mami nĩ ngwendete mami Happy Mother's Day kuma Inoro FM na Royal Media Family. Riu muthere unigi niki nyina wa Kamau ino me gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina sai ungingirugwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea cio ni uriku chai mamatu wesama unukaga wega we morio yes na timashani ma kawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi mapapo na kirini sai cio ni ukereu wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wotu ginotana ungienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Lex Communication Service iria ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket hura thimo 0720842210 warie na Alex Shesheni hakuhe nawe
urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira o gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Inoro FM turehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina town, wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 06172418 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra wewe ni na nĩgũkĩire na gwathererũka mũthio wa Mother's Day kanitha wa Kĩmũrĩ na ngakena mũno ona Agnes Wanjiru ndĩramuona ona Savashino mena mamjeri agia na Mother's Day njega. MC Peter wa Gacocco kwerwo atia kũrĩa Gacocco. Josephine Kahora akanjĩra mamu wa Ruthu wa Irimũ Kahora happy Mother's Day arĩ kũrĩa Mwago Kamatĩrĩ. Thengio mũno makĩria ona wa Franje wa Kĩrehere. Thengio asanti sana ubarikiwe. Na ukajira your mom nyina wa muturia gwa Kuru Mavoroni rathimo muno makiria ona bwana David Mugai. God bless you and do you good. And Anna Faith akejera mamu atagwesta wa Irimũ Kĩmemia rĩa Buruburu Gong'una Fires wa Jirunga ng'ari rũngĩrĩ kamerithĩria happy Mother's Day njega ĩna kĩrathimo na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũteithie na mũhotanĩre ona nyina wa Kim ũgĩe na happy Mother's Day njega mũno makĩria. Tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere. Ona nyina wa Brani nĩ ndamuona. Karanja wa mũhoro thengio mũno yo mamriana Duta hamwe na yo Stera wa mũyo na sister ciaku othe harĩa hothe marĩ Mother's Day njega. Bro wahuria thengio mũno ngaja atumia othe a PCA thirime magĩe na Mother's Day njega mũno makĩria. Nĩ ndona ona Naomi wa Boy aranjĩra rĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ona Wadu no wagwa Safaricom akanjĩra mamu wa Uruse Gathoni Wadu. Rafre wife Susan wa Kenny happy Mother's Day. Ona mama Tani agĩe na Mother's Day njega thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu ndũmĩrĩri cia Mother's Day nĩ nyingĩ na rĩu ona nĩ nderutanĩria mũno gũcithoma. Yonda Ngũgĩ arajĩra Mother's Day to all women PCA Karaba-inĩ and all your sisters. Asanti sana. Ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ na ndĩmwĩre mothers othe nĩ mwendithĩrio mũthenya mwega wĩna kĩrathimo na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra mũno makĩria. Twĩhoke Mwathani, twĩtĩkie Mwathani, tũmweterere. Ona ningĩ ona wa Beni wa kũrĩa Matahara thengio nĩ ndakuona. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na tũgĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria famĩlĩ ya mũtungatĩri Julius Dumia ũrĩa ũroragirwo Muragi matikano ne thayo. Teacher Simon wa PCA Nyeri School Pembe 3. Asanti sana na kwagĩra mũno makĩria na Ngai witũ ahotanĩre andũ ake. Nĩ ndona na Wanjiru wa Mũnyua akĩnjĩra nyũmĩrĩrie the Wood the Genge Youth Fellowship. Nĩ tondũ Reverend Julius Dumia arĩ ũmwe wao na nginya ona kwĩna memorial service ĩgĩkũria PCA mathako-inĩ kuma thaa 9 gĩtongorio nĩ Nyeri Presbytery. Na ningĩ memorial service ĩyo ĩgĩkũria gũgwĩtwo PCA Macedonia ũmũthĩ
kuma thaa 8 na mathiko ma mutugatiri Julius Dumia ni ma muthenya wa rucio na ndona muthikavu gacawajiriria kejera mamuohana wa ngare jiriri mathaino Helen Mugambi kana nyina wa gitari Efraia Vagwa Kanyua mtumia wake Susan Wangari Ngasha Stewards Mother FEICCK Abrera Body Mothers natumio thikiriria Inoro. Happy Mother's Day kuma kore His Grace Dr. Samuel Jiriri BSHSC Presiding Bishop wa Stewards Church and Chair FEICCK Abrera Body. Rero twethagathaga tuigue ngerekano tuigue ngerekano na nigetha twirute nayo na nigetha maundu magire thengio kuria kwa YouTube ya Inoro FM ona Facebook ya Inoro FM ona kuria kwa ndungata Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ne kanitha wa Kimuri. Happy Mother's Day jaga muno egatuge tueretherwo wega na mugambo muhoreru. Hebu niereze kwa sauti ya upore. Oh yes. Kufanya ukaja hapa wakati ule, yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule, yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Mushi watu binotana kubarikiwa nayo kanitha wa Kimuri kia Inoro na Muturi wa Muiru. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau
Hebu nieleze kwa sauti ya upore ucokere otoria mwana acokagirwo nigetha nyite wega nigetha kuigue na ndaukwo uria urenda kuga mwathani ndeithia maundu-ini mari mothe na rugendo-ini rwakwa undeithie mwathani ndikananoge ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muigua tha. Mheshimiwa Mrs. Kafiro ni ndakuona ajira happy Mother's Day kuri mamu wanyu Anibero wa Boyare Kirinyaga na spiritual mother Mrs. Evelyn Kariuki wa Gateway PC, asante sana na manyina othe na ni ati haria hothe muri twamwendithĩria happy Mother's Day njega ndanu wa wandu ajira mwaresha matama matani Mother in Love Teresia Jerry Muiruri arike munyo gatundu thengio muno muno makiria we wothe haria hothe uri uigue na manati theru nitugutambũrĩte na ni ati Ngai amwike maundu mega. Jane Waiyaki ndakuona Mother's Day kwe mutumia wa Reverend Kareri wa PCA Kiumo Parish ni Jane Waiyaki thengio muno makiria ona muheci Susan Mobi na Mother's Day jakore your mom, your sister, your daughter na Ms. Muturu wa Mwiru na all mothers are AIPCA Toys. Asante sana maradhi muno makiria na mugie na hinya na Ngai witu amwike maundu mega. Na ni ati muthenya umwe he muthuri wiho na ari thabari-ini ciake agikinya kundu weru-ini na akinya kundu weru-ini agikora ni orire njira na akora ni orire njira ari weru-ini nginya mai akuite na kibuyu giake ni mathirite thikũ igĩrĩ ciarĩ mbere na gugikinya atiri etagwo Faith wa Njoyo ndirũrie-inĩ ndĩ werũ-inĩ ing'aurũ nĩ nyamũ ndĩhani na tondũ Jesu arĩ muoyo tamaka tũgũtoria biũ na gũkwagĩra mũno. Shiragia meshiria mathayo ndirũrie-inĩ ndĩ werũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani na tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Kimuri Kinoro FM irathimo nyingĩ mahoya maingĩ kĩgoco kĩingĩ na Ngai mũingĩ. Andũ athĩ no magũtige aciari aku ona arata aku nginya arĩa mũciaranĩirwo nao no Jesu witũ ndangĩgũtirika ndĩrũrie-inĩ ndĩ werũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani na tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri nĩciatũmĩirwo Musasi kũre ona ithuĩ rĩu nĩtũtũmĩirwo Jesu atũkũre kuma mathĩna-inĩ ndĩrũrie-inĩ ndĩ werũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na
todo Jesu moyo niye no gotoria deroriine deweroine mathina ne maige ngaramuna nyota ingauro na nyamodeani na todo Jesu moyo niye no gotoria Ederoriine deweroine ingauro ne nyamodeani na todo Jesu ari muoyo niye ne joy no gutoria etagwo Faith Wanja maundu ne mokaga muturire-ini uyu makaritohera andu a Ngai gukarigane atia no Ngai no mwihoke mundu gwetwo Jim tumwitaga Jim wa stima no ikaine gicuki aranjira mamwe etagwo Jacinta Wanjiku Njugu na Happy Mother's Day kirinyaga muoya ka Ngai tura-ini ria Kariye na geithia dadi asante sana na ne ati tuthina mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ini Elder William Gichanga God bless you and do you good na mwike maundu mega na motugi ona ningi magegania ni tondu Ngai no mwihokeku no muiguatha na ni ari hinya na ni ahotanagira andu ake na ni arumbuyagia andu ake na riu no egutuhotanira ona ithue na aturumbuye na ukihoya umuthi ukiuna iru uthina mbere na kuhoyanira na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ona muno uririkane kanitha uria ndoima ugu kwa Inoro ndungataga naguo wa Presbyterian ukihoya uririkane na uririkane muno makiria na tuthaithe Ngai aturirikane kana ne twiriga kuragirwo mutungatiri ugwitwo Reverend Julius Dumia na mutungatiri Julius Dumia agathikwo muthenya wa rucio na pore kuri family yake na aria marekira iko kiu design mararutire ndomire maroiga mena kwirwo eri manyitite na mathina mbere na gwethana na ari othe marekire uguo na tugithina mbere na kuhoya na ninge tuthina mbere na gwitikia mwathani na ni ate ningi utuko wa muthe gukiroka gukia okanitha witu twatigwo ni mutungatiri ungi na ni ate tutikumugweta ritwa ni tondu family othe matire maramenyithio na tugithina mbere na kuhora kanitha wa PCA mahinda maya marito makieha ona maithori na mitangiko na ciuria nyingi ona nyumba ya tungatiri kanitha wa PCA na family ciao Ngai amaririkane na tugotiganire haria muthuri uyu ni athie erugendo-ini mai ni mathirire eweru-ini na riu ni ati ni ararigwo ni atia na kinya handu akiambia gwiciria okoro ndekuona mai na ni amenyete uguo okoro ndekuona mai akiuga riu na agitua itua na akiuga riu uhoro wa gikuo giakwa ni ukuhiriirie muno na agithia akiona kanyumba ka muthonge kari handu gatagiria arugamite hau na agikona na akiuga hihi ndarona wega akigwa tari wewe ritwo iracoria ima ithoma akiona tari marunduru kana kiundu no ni atiriri gatagati-ini ka maundu macio muthuri uyu agiciria kirigwo atiriri guguikara atia na guguthia atia gugwika atia no akiona ndari no ndungi ni atia akiumagara akuiriria kanyumba gaka akiambia kuona nima hani harera ati niguo anga tiguo nake muthuri age tumora kanuo mere niguo akiona kanyumba na akuhiriria agithio kahora murango-ini ainya wake ni warorete gukinya mwisho na ni ati agikora kanyumba gaka gutiari na mundu wari kuo na akiona kanyumba gaka kari gatiganirie na kari karekererie na ni kwa ihinda we na muthuri uyu akiingira na na mwihoko ati ahota gukora mai na ni atiriri akaigua aha uko rimwe amepapuka kwa nini ni tondu wa riri nionire kabombo ka mai thiini wa nyumba iyo na kari na muberethi ucio wagerete thi na ni ati agiciria no gukorwo na kurungu kwina githima kia mai kana irima ria mai na akiambia kuhinya kabombo gaka utie mai moimaga na agithie na mbere gutie kindu kionekire na mwisho agiikia moko akiuga riu ni atiriri ageikia moko na akiuga ni harikania akiuga riu ri kiambia koina muthe enyori agakua nigakena muno ndoima mwiri-ini tondu thina muingi na mbara cia thi ino ciendaga kundunya muoyo na ni atiriri
muthuri uyu agicoka akirora rwaningi akiona gacuba kari handu kona-ini na nĩ kaihũrĩte maĩ na maĩ maya magakunĩkwo. Akĩhingũra gacuba gaka na hĩndĩ ĩrĩa akunũrire akĩenda kũnyua agĩkora he karatathi kanyitithanĩtio na gacuba gaka na kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, hũthĩra maĩ maya kũrurumia mbombo ĩno na ndũkariganĩrwo kũihũria cuba ĩno warĩkia kũmĩrurumia na warĩkia gũtaha maku ũiganie. He mũthuri akĩrigwo atĩrĩrĩ, hihi nĩ ngwĩka ũguo nderwo, nĩ kũhũthĩra maĩ ingĩhũthĩra mbombo yage kũruruma ĩkorwo nĩ yarotire na ĩkĩguma gũgũthiĩ atĩa kana hihi ndĩmanyue? Akiuga atĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ, ĩkorwo gĩthima kĩu kĩana kũrĩa thĩ nĩ kĩahũire rĩ, aya gwĩka atĩa rĩu? Na nĩguo nyotire na nĩguo ngarĩte. Mũthuri ũyũ reke ngwĩre akĩambia gwĩcũrania, no akiuga atĩrĩ kwahoteka mawatho maya maheanĩtwo na mĩtaratara nĩ mama, na nĩ atĩ akiuga riski, no akiuga ingĩ riski arabu ũhoro ũyũ ũkorwo nĩ wa maheni rĩ, no ũkorwo hihi haha handĩkĩtwo nĩgetha ndahũthĩra nĩgetha nguĩre gũkũ, hena mũndũ ũkaga kũrĩ andũ gũkũ niĩ ngĩrĩrwo kuo, aya kana hihi nĩ gũtegwo ndegetwo. Akĩinaina agĩitĩrĩra maĩ mbombo-inĩ, akĩhinga maitho make na akĩringithia ihoya akĩra Mwathani o ta ũrĩa tũramuoningĩra kĩama, na akĩambia gũtindĩka kũhiũria kabombo, akĩambia kũigua kĩmũgambo, maĩ makĩambia kuma, makiuma maĩ maingĩ mũno agĩthamba akĩnyua, nĩ egũtũra na igania maĩ marĩa mothe ndagana gwĩthamba rĩ, akĩrora kanyũmba-inĩ kau agĩetha kĩndũ, akĩona kabenjũ kaigĩtwo handũ kando na nĩ harĩ na mabu yarĩ hau, na mabu ĩyo akĩmuonia wĩ kũraya na andũ mũno makĩria, no nĩ atĩ nĩ amenyire kũrĩa egũthiĩ na kũrĩa ekũrora. Akĩihũria kĩbũyũ kĩrĩa arĩ nakĩo maĩ, ona cuba akĩmĩihũria maĩ na akĩmĩkunĩka rĩngĩ, na akĩongerera maandĩko harĩa andĩkĩirwo atĩ hũthĩra maĩ ma kũrurumia mbombo ĩno, akĩongerera akiuga believe me it works. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, also believe me it works. Mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtũrĩre ũtwĩraga twambe tũheane tũtanamũkĩra, na mũno mũno makĩria rĩ, ũhoro wa gwĩtĩkia. Mũthuri ũyũ agĩtĩkia atĩ na manatitherũ ũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia, tondũ gwĩtĩkia kũrutaga wĩra mũnene mũno harĩ gũtugana na kũheana. Mũthuri ũyũ ndamenyete gĩko gĩkĩ egwĩka nĩ egũkorwo akĩona maĩ, no agĩthiĩ na mbere atekũmenya ũrĩa ekuona, akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Brother na sister, mũthuri ũyũ agĩtuĩka wa kũgĩa na maĩ maingĩ mũno makĩria, namo maĩ maya rũgano-inĩ rũrũ rĩ, maratuonia indo iria ciothe njega mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa mũkagĩra kĩrĩa gĩothe ũkwenda, weneana wathĩka weka ũrĩa kwagĩrĩire, na ndakũhera Ngai ũrĩa wonekanagĩra andũ ake na akamahingĩria na akamarũmbũiya na akamahotanĩra, akũhotanĩre na agũtoranĩrie na akũiguĩre tha na agũkinyĩrie wega wake, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ahotaga maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na agũtoranĩrie nĩ tondũ wa mwĩhoka na wa mwĩtĩkia, na wa mwĩra akũririkane nĩ egũka na nĩ egũtorania, nĩ egũka na nĩ egũkũhingĩria, nĩ egũka na nĩ egũtũma wĩgwatĩre kĩrĩa ũrenda, nĩ egũka Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, na atoranie maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai ũcio wa magegania, Ngai ũcio wa mwanya arogwĩkĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kwĩheana, nĩ gwathĩka, nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nawe ũtoranie na ũtoranĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Joseph Njenga wa Cũcũ haha eni hakore nĩ gĩthima kĩorĩa.
age kuringa kayo wenda rende toke amumenye atindari thiera tuge wake no kinyo ige tondu ni Ngai we mubango eni akore ni githima kiuria wakaire mahinda maria ringikite hinya wake wakinya mwico Imanueli niwe githima ekunyuo ni ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tambũrũkia guoko oyaga mũthĩ-inĩ igũrũ kuma rũkũngũ-inĩ rwa tĩria kamũninĩra hunyo wake ũrĩa mwagi na ndarĩ kĩndũ ũcio nĩarutagwo kĩara-inĩ mũthithũ wake kũngererwo agakĩararamia makũmbĩ eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ ciana cia ngoriai na nĩwe ũtuĩkaga ithe wao arĩa ene tunia ndigwa agatua ciana kĩhoto arĩa metũragia ithũnũ-inĩ atũmaga magĩe na mĩciĩ arĩa oĩ korokoro-inĩ akamaruta magĩe wĩyathi eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli niwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwana atũmagĩgĩre na ciana tũrĩa ndirikanire Hana akĩmũrathimĩra Samweli atĩanagĩra maũthĩ Bethilehemu Efiratha kamũrĩrĩ kanini nĩko koimire mũhonokia eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ Samsoni akĩũraga andũ aingĩ na Ruthi rwa ndigiri nĩũndũ wa nyota na mĩnoga akĩigua atĩ hakuhĩ gũkua iwe wanorwo nĩ hinya rĩrĩa ũratungata Jehova nĩ tondũ wa kũriganĩrwo ciĩranĩro ciake nĩ cia ma eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli niwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ tũrĩa nyoni cia rĩera-inĩ tũnogagĩigĩka makũmbĩ na nĩaciheaga gĩa kũrĩa ona ithuĩ nĩatũrũmbũyagia rũgendo rũngĩgĩta hinya njakĩrĩrwo iraro nĩ thũ rĩmwe na wakwa ndingĩtorio ndĩmakĩria mamũhotani eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima ndakũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ ni hakore na mwathani arotũteithia tũikare wega na tũikaranie wega na tũtũranie wega na andũ arĩa angĩ na mwathani atuongerere hinya rĩrĩa tuorwo nĩ hinya rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩ eagwo
ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo-inĩ na nĩtũgũtoria kana tiguo njarĩte Maina na Joani Cikĩgwa mamtaraji akejera vamwao Jeni Wango wa Kĩgwa kũrĩa Kanunga Gatanga thengio mũno makĩria ona nĩ ndona Caroline Waithiagani wa Kariuki kejera wicire mamu wetagwo Grace Wairimu Kariuki na sister yake Pauline Wangui Kariuki. A happy Mother's Day marathimo na maturio nĩ Mwathani na nĩ wega kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ona nĩ ndona Njeri wa Mogi akĩnjĩra mamu wao wa Marĩ Mũkũyũ-inĩ Mami Love akĩmania Gĩthumu Aunty Jane Kĩmore Kanunga Aunty Margaret Kĩarie Gacoire magĩe na Mother's Day njega mũno makĩria na nĩ ũmendete. Bethu wa Jiroha how are you and impressed and favored nĩ ndamuona thengio mũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe ona mũtumia gwĩtwo Naomi Nyambura Kevere Muru Mũtarakwa na sister Kathina Mathothe mũgĩe na Mother's Day njega nĩ Olivia Kevas wa njĩra ndĩmwĩre ũguo na mũrathimwo na Susan Njoki Kajiado your mom nyina wa Jia na aunty othe nĩ ambarĩ ya mũturu wa mũirũ othe magĩe na Mother's Day njega na Mother's Day ndathime mũno makĩria mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgathe Mwathani na tũmwambararie na nyina wa Karo wa Family Heritage kũrĩa Mũrang'a nĩ ndakuona thengio mũno makĩria nĩkĩo nĩgetha twĩthagathage nĩ tũkorwo tũkĩigua kĩhunjio mũtungatĩri Sana Hagari arĩ gũkũ nĩ egũkorwo agĩtũhunjĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no mbere ĩyo Baba Wayne Waza arĩ gũkũ kwa Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũthagathagĩra mohoro-inĩ maitũ ma Inoro rũcinĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee gũtetera president wa kana Uhuru Kenyatta kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria koretwo agĩtũngio. Ngarama ya gĩthomo no irahatĩrĩria Kenya rĩrĩ President Ruto akinyĩrĩirie kuga Kenya gĩthomo gĩtirĩ marĩhi. Naigua gũtheka. Na andũ 39 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon. Maũndũ macio mothe ndagũthomera nĩ Ng'ang'a wa Njoroge arathoma. Niĩ ndĩ o mũtũmwo nĩ gũthoma ndathoma. Ndũkanjĩkĩre bracket-inĩ ĩyo. Ng'ang'a nĩ oka gũtwĩra nĩkĩ gĩatũma twĩre ũguo. Tũiganani. Ndahera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe. Eni na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM na nĩ tũthiĩte wega na mbere tũgatwarana wega tũkehoka Mwathani ona Monica Mamzuini ũkanjĩra your mama na Wambui wa Werũ wishing all mothers and mostly your mama na Wambui wa Werũ na magĩthiĩ na mbere na kũhurũka na thiĩ na mbere na kũhurũka. Ona nĩ ndona Mariciro wa Mũkundi maitũ wa Dorothea ya Wanjikũ nyina wa Njokia Mũthũi-inĩ nyina wa Nai nyina wa Ngari arĩ Girigiri na cũcũ wa Agnes Njoki Darasha na nĩ atĩ rĩu tũrethagathaga nĩgetha tũigue kĩhunjio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tirike yure mse ũkũmwĩra Mheshimiwa Jeremia Themedwe KE Mofa na ũgeithanĩrie kũrĩa Kayore Central na Embakasi Central. Barikiwe sana. Nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mwathani agocwo muthikiriria wako wa Inoro FM niĩ njĩtagwo Sara Hagari nĩ honokete nĩ nyendete Mwathani
nä ndä racokia ngatho umuthi kuri Mother's Day ndoka nigetha tumaniririe hamwe nawe mutumia wothe wi hau happy Mother's Day ndoka tumaniririe hamwe nawe twina muturi wa muiro kiugo kia Ngai kirauga thiini wa thama 1 muhari wa 15 muthamaki wa Misiri agita atumia eri umwe wao etagwo Sifra na kiuria ungi etagwo Pua akimera riria murateithiriria atumia a Isiraeli kugia cianari riria mutumia thiini wa ruo rwake rwa kugia mwana ucio ni kahi mukorage no akoroge kairetu ni gature muoyo kiugo kia Ngai gikauga atiriri atumia eri makiaga gwika uria muthamaki amathire meke makiaga kuraga ciana cia tuhi no makireka iciaro muthamaki akimeta ringi akimoria kariki kurathie na mbere onderia ndamuheire mutiamirutithirie wira ciana cia tuhi no guciaro iraciaro Sifra na Pua makira muthamaki atiriri ciana cia Isiraeli itihana ta ithui mohokaga muciarithania atakinyite na kiugo kia Ngai gikauga atiriri nake Ngai ni tondu wa giko kiu atumia acio mekire akimarugamiria micii yao ndoka kwaria na mutumia muthenya wa umuthi ithue ni ithue tukuaga nda ithue ni ithue tugiaga nda ni ithue tumenyaga process iria tugeragira riria twina nda tukirera mwana ucio wi thiini utari uronekana ni mundu na riu ri mutumia ucio ri ni ari na wigiririki munene muno nigetha mwana ucio ature muoyo na riu ni kwaumira wathonge wakuga aciarwo ri yani process ino ya mieri kenda yari kare agiciarwo oragwo nago atumia aya mahetwo wira ucio ri makirega maregire niki tondu riria mathomaga ni merirwo atiriri mo make sure ni mwa preserve mioyo not ikuo mo minimize ikuo murehe mioyo na ni metigirite Ngai gukira uria metigirite Farao kiuria giakwa ngithie na mbere ni atiriri ni atumia igana twinao nginya bururi uyu witu mangitigira Ngai muno gukira gwitigira muthamaki gukira gwitigira mundu ni igana twinao mangitigira Ngai ona mareheirwo deal enge matongia enge maumeria maugia atiriri tutigwika ni igana kiugo kia Ngai gikauga atiriri atumia aya o mandicaidire akoro ni wira guthira reke uthire no ithue tutikuraga mwathani arogocwo ndoka kwaria nawe muthenya wa umuthi mutumia we urathikiriria twina wigiririki wa kurora na guteithia ciana citu guteithia mwana wa kahi hatikaine ono umuthi rora matuko-ini macio ma Farao athanire ciana cia tuhi ininwo no cia tuiretu ireko iture muoyo tondu mwana wa kahi ni security kuri mutumia riu atumia matigwo mariika moragirwo ciana cia tuhi airetu matigwo mariika moragirwo ciana cia tuhi hey mwathani arogocwo na rora thuthiriria nake Herode hindi ya Jesu nake arahukari nigetha Jesu akuire hori akiuga mwana wa kahi oragwo kwoguo kuma kiambiriria mwana wa kahi atuirie hatikaine no ndoka kwaria nawe umuthi Ngai tutangituika ta Sifra na Pua handu hakuraga tureke mwana uyu wa kahi ature muoyo handu hakuraga katutangirehe muoyo thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai gikauga atiriri atumia aya ni metigirite Ngai umuthi ni kuri na atumia metigirite Ngai mangiruga mamauge ni tugwe kuhoya ni tuguthaithana ni tukwihinga ni tondu uria kurathie na mbere ni mutumia uriku ucio ngiukira auge nie kuma umuthi ndirenda kuingira mahoya nigetha hoere bururi uyu hoere mwana wa kahi hoere mwana wa kairetu mwathani arogocwo
ndoka kwaria nawe umuthi kiugo kia Ngai gikauga atiriri na riria atumia aya metigirire Ngai hei uhoro we haha riria metigirire Ngai gukira uria metigirite Farao nake Ngai akimarugamiria mĩciĩ nĩ kuga matiarĩ na mĩciĩ kana ona korwo marĩ nayo mĩciĩ yao ndĩarĩ mĩrũgamu ndĩarĩ mĩciĩ mĩega no nĩ tondũ wa kũhonokia handũ ha kũũraga Ngai akimarugamiria mĩciĩ ndoka kwaria nawe mũtumia mũciĩ waku waya gũkorwo nĩ mwagangu gũtirĩ thayũ mũhana ta ũngĩhagũka anytime from now kana ona nĩ ũhagũkĩte nĩgetha Ngai akũrũgamirie mũciĩ ũcio nawe nĩ ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩ ũrĩ na ũndũ wa gwĩka na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrehe mĩoyo tũminimize ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atumia tũngĩaga kwĩmenyerera nĩ tũninanaga ithuĩ enyewe kwa wenyewe na tũkaninĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ mwana nĩ wona mwana wa mũtumia nĩ aragĩrĩire mwana hau mũciĩ handũ ho rũgame na mũtumia ũcio no menye mũtumia ũcio na ruo ũmenye mũtumia ũcio ti gĩkeno gĩake nawe ũkarahũka ũkanjia kuga ndataraga ciana ciake wega wacemania na mwana wa mũtumia mũrevi anyuĩte ndawa handũ ho rũgame na mwana ũcio ũkanjia gũkĩrĩra mũtumia ndoĩ gũtara ciana nĩkĩo ciana iraikaro ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga Ngai atũrũgamĩirie ithuĩ no hoti witũ tũtingĩhota na rĩkorwo twarahũka tũnyitĩrĩre atumia arĩa ciana ciao irathira arĩa ciana ciao ciĩ ruo-inĩ arĩa ciana ciao ciĩ hatĩka-inĩ na ithuĩ Ngai atũrũgamĩrie citũ we ũrenda kũhonoka aria na mũturi wa mũirũ nĩ egũgũteithia kũmenyana na Jesũ reke hoe na arĩa arwaru mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoera mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ mwana ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ mũrwaru ndaria kũhona gwake mũtumia ũyũ mwathani ũrwarĩte mũrimũ wa ngoro na meciria nĩ maũndũ marĩa aragerera ndahoya mwathani ũmũririkane no mũkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũngĩenda kũnginyĩra namba yako ya thimũ nĩ 0720744308 Ngai akũrathime tũcemanie social media TikTok na Facebook shalom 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 Pastor Sarah Hagari nĩgũtũhe kiugo kĩega narĩo rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa Tuginotana twĩkĩrĩre ciugo cia Ngai twĩkĩrĩre kiugo kĩa Ngai twathĩke na twĩke ũrĩa Ngai ekwenda na agatũhingĩria na tũmenyerere na tũtongorie nĩ tondũ twamwĩhoka na twamwĩtĩkia rĩu nĩokaga na agakĩrũmbũiya andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe ona toguo warispa thengio mũno makĩria ona mũtumia waku Jen Duta happy Mother's Day na arispa wamũkĩra kuona kwa na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehia Gigi ĩtagwo Jehia Ngugi njĩra kazi yake mũtungatĩri kamĩtĩ ndĩmũgeithie mũno makĩria na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani na kũmũtarajia maũndũ-inĩ maitũ mothe kũmweterera na kũmwĩrĩgagĩra kwerwo atĩa ona kũrwo aitũ happy Mother's Day njega mũno haya Martin Benson ekũrĩa Mountain View Kangemi Martin Benson etagwo Martin Ka Ukaman na gakĩnjĩra mĩtambo-inĩ onake na bingwa msafiri Charles Gitonga Nyange kuma kũrĩa Shuka ũrathimwo mũno na Elda Ezekiel mũrĩithio mothe nĩguo arekwo licensing mũthenya wa ũmũthĩ kĩgeithĩke mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega onake tugie star coordination ũmũthĩ kũrĩa PCL Karau ogona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ Secretary General kanitha wa PC Reverend Dr. Robert Waihenya and all the best na ũgĩtwara ngeithi ciakwa kũu Reverend Dr. Robert Waihenya Ngugi na Njoki wa Ndung'u nĩ ndamuona mamu wa Mĩrĩ wa Mbũi kana nyina wa Njeri Aroma Mũrengeti na Sera wa Njirũ Mũhĩa nyina wa Bute Amatathia Kĩmende mũthenya mwega na mũrathime na gĩkeno asanti sana tena sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ Steve Tache kuma Gĩthumu kando nake ndona nĩ erithanĩirie Mother's Day njega kũrĩ rĩtu mamu wathi na mbere kũhurũka ũhoro na mũtumia wake Faith Wangui na Mami Love Maso wa Mũyũ Mwanĩki Mother's Day njega mũno makĩria na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani
rugendo-inĩ na ikĩro-inĩ ciothe. Ona my sisters tagwo Florence Wanjiru, Caroline Nyambura, Kathleen Wangari na Rachel Muthoni, happy Mother's Day njega mũno mũno makĩria. Ona thoni yakwa mama Mark na mama Aaron, happy Mother's Day. Na othe o mũndũ wothe harĩa hothe ũrĩ ona nyina wa gata, happy Mother's Day. Tũraingĩra irũngo rĩa kana na rĩa mũthia. Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ. Oh yes Reverend, karibu sana. Na njorere hau warĩkĩrĩria agũthiĩ na mbere ũkĩendithĩria andũ happy Mother's Day njega. Nĩguo ithe wa Gaceri Gĩtawa wari magogwa kanjĩra nyendithĩrie mama Njoroge, mama Tania na mama Mungai happy Mother's Day njega. Nĩguo madamu ũngĩ nake wĩtagwo Sarah Bae kanjĩra nyendithĩrie mamu wao Josephine Bae na family yothe ya Kimani wa Bae me kũrĩa Mũrũnga Rũhianyo sublocation. Nĩguo magĩe na happy Mother's Day njega. Ikĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩguo Kanyoro wa Timboroa, tondũ anjĩra atĩrĩrĩ nyambĩrĩirie gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kuma thaa 11 cia rũcinĩ na ndĩrĩra thomo rĩu ũrenda kuga ndithĩrie happy Mother's Day njega kũrĩ mamu wao ũgwĩtwo Margaret Magera. Ndũgatũme mũtungatĩri kwiro ndagua ndĩratinda ngiuga ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ. Nĩguo ona ngwenda kwĩra Kanyoro ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ nyingĩ rĩu ndĩracithoma ona niĩ no kwĩcunga yani tondũ nĩ nyingĩ. Tarũ ona ithe wa Cegeri akĩnjĩra ngũgeithie na wĩre nyina wa Njoroge ũtware ngeithi cia Mother's Day. Past Mayor Fares Chege eni wa kũrĩa Naivasha athiĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa IC wa Naivasha nake onake rĩ akĩendithĩria nyina wa Chege. Rĩu ndũkũreka ndĩkio ũrĩa ngwendaga kuga njĩra wicĩre nyina wa Chege wakwa Mother's Day njega, nyina wa Chege wake Mother's Day njega na nyina wa Mũirũ. Rĩu werĩ wereke ngwĩre we Ng'ang'a Ng'ang'a ndagwĩta maita maigana ndagwĩta maita maigana athi kanitha kũ ithe wa Chege pole sana tondũ wa kũhĩngĩcithania kwa mĩario ĩyo nĩ wĩhia wakwa mũnene ma nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mũndũ nĩ kĩguoya na gũkũ nĩguo twendeirie guoya tũigue ũrĩa tũkwĩrwo ũhoro wa gĩthomo ũrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa marĩhi gĩtarĩhagwo. Noro FM twi haha niguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro Oroshine. Kĩama kĩa Jubilee gũtetera President wa kana Uhuru Kenyatta kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria koretwo agĩtũngio. Ngarama ya gĩthomo no ĩraritũhĩra aciari gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ President Ruto akinyĩrĩirie kuga Kenya gĩthomo gĩtirĩ marĩhi na andũ 39 kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon. Na mshindi wa party primaries ya chama ya DCP All Kalau constituency Mheshimiwa Tami Kamau Ngogo. Importantly, this will be the first summit of its kind to be hosted in Anglophone Africa. Na we wĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ mũikari wa Kiambu, we wĩrĩga gũcera thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ na hanyu, we nĩ ũramenya tũraria ũhoro wa ma, ũrathiĩ ũraga ndagĩtarĩ. Uhuru nĩ aheo nafasi yake, angĩona kĩama gĩtirathiĩ wega nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga, angĩona bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcomment, agĩthiĩ mathiko nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmourn like any other person. Tindaga nona rĩu empowerment ici marathiũrũkia andũ makĩbeana thambia kana ta icio marabeana kũrĩa Orokarau bingo ya Kibaki gũtiarĩ na ũndũ ũcio. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Sami Kamau Ngotho no okarirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP harĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau kũrĩa Nyandarua thutha wa kũhotana gĩthurano kĩa wamũrania mũthenya wa ira. Kamau arahotire ang'etheri yake kenda thutha wa kũiyũkia kura 12,000 cia 957 aroimĩtwo thutha nĩ mũini Paul Waiganjo
uria nake urayukirie kura 4,978 na munini wa mutongoria wa kiama kiu guko bururi-ini Cleophas Malala ni orite aria matanaiganira na githurano kiu gutamania makaya mao kuhitukira mitaratara ya kiama. Githurano kinini gicigo-ini kiu gia Karau kiraririirio tariki 16 mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu. Mwandiki witu Simon Ngure na biora iria kirumanirira na ndeto ici. Thutha wa mihango ya gwikia kura na gutara kurikirira mwena wa Ol Kalou, maumirira ma githurano kiu maracokire gutangathwo thaa 6 cia utuku, kuria Sami Kamau wa Ngotho aratangathirwo ta muhotani thutha wa kwigwatira kura 12,957 akirumirirwo ni Paul Waiganjo uria urari na kura 4,978. Na mshindi wa party primaries ya chama ya DCP Ol Kalou constituency ambao walipata kura 12,957 Mheshimiwa Sami Kamau Ng'otho. Munini wa mwandiki munene wa kiama kia DCP niwe Cleophas Malala niaugite niaiganirite na uria githurano kiu kiratabanirio na akoria aria marahotirwo gwitikira maumirira ma githurano kiu na manyitane hamwe niguo gutigirira ni makuria kiama. Hii ni ishara kwamba watu wa Kalou wameshaamua chama chao ni DCP, na tungependa kusema kwamba kura inavyokuja, we are confident as DCP that we are going to win the Ol Kalou parliamentary seats. Tuko na internal dispute resolution. Unaweza kama malalamisho yako hapo, chama chetu hakifukuzi mtu yoyote. Kamau Ngotho atariirie ati ndari na uthu na mundu wothe maracindanaga nake, agitariria bata wa urumwe wa muingi o hamwe na muingi kunyitanira niguo gutigirira kiama kia DCP ni kiarikiria miri kaunti-ini ya Nyandarua ona bururi-ini wothe. It's not been an easy ride, so it was a humble beginning. To start with, we had no funds. Even when I get into parliament, mimi nitawaambia especially hawa wabunge wa Mlima Kenya, the first maiden speech, I will tell them mene teke upasi. Then writing is on the wall. Their time is done. Engineer Peter Karaja kuhitukira mutambo wake wa Facebook ni aratumire ndumiriri ya gwitikira kuhotwo ona gutuika na njira ingi ni onanitie kwaga kuiganira thutha wake kurikiriria ndumiriri yake na kuga kiama kiu kiri na ene. Ungi urikitie gwitikira kuhotwo ni Gabriel Gathure uria uregwateire muigana wa kura 377. Na sisi tunakubali matokeo ambao wanataka kwenda kotini ama kufanya apili au tunawakemea. Ila yawa Ol Kalou wameamua ni Kamau Ng'otho and we want to see our party united. Girifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Eto gitigana na icio ni ati ugitiri ni mugacirithie na njira nene guko mucie munene wa Nairobi kurumirira kikomano gia thirikari cia Afrika na Faraja kiria gitanyitwo kwambiriria muthenya wa rucio. President William Ruto na murunae wa Faraja Emmanuel Macron nio magatongoria kikomano kiu kiria gikare hamwe ma president matanyihire 30 na atongoria ngurani thirikari-ini cia Afrika ni mambite gukinya guko bururi-ini. President wa Ivory Coast Alassane Ouattara na Julius Maada Bio wa Sierra Leone magikinya hwaini wa ira na kwamukirwo ni minister wa ugendi Rebecca Miano na barabara nyingi ni itanyitwo kuhingwo umuthi hwaini guku Nairobi niguo kuhe mweke atongoria acio na ujumbe wao. Importantly, this will be the first summit of its kind to be hosted in Anglophone Africa. Karibuni to KICC, karibuni to Nairobi. We're ready for anything, and we'll be day and night. So musikuwa na wasiwasi. There we have upscaled the security situation. Tugitigana na icio ni ati kiama kia Jubilee githiete na mbere gutetera president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kurumirira mbukirira iria akoretwo agitungio ni atongoria amwe thirikari-ini. Munini wa mutongoria wa kiama kiu Joseph Maje oigite president Uhuru ari na wiyathi wa kwiyaria ta Mukenya na mutongoria wa kiama kiu. Maje aritie hindi ya mucemanio uria urarehete hamwe atongoria kiama kiu kuria mwena wa Kajiado Rongai kwarira ndama cia githurano kinene kia mwaka ukite ria wacuka wa kiaria ni mwandiki witu kuria ukabini. Mucemanio-ini uria urahaririirio mukawa-ini umwe mwena wa Rongai Kajiado ya Rugongo urarehete hamwe ahuraniri a iturwa ngathi-ini itiganite na tigiti wa kiama kia Jubilee mwaka-ini ukite wa 2027.
Nĩ haha Joseph Maje mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ akũmithĩtie arĩa makoretwo makĩingĩrĩra ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta akiuga arĩ na wĩyathi wa kwaria. Uhuru nĩ aheo nafasi yake, angiona kĩama gĩtirathi wega nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga, angiona bũrũri ndũrathi wega nĩ agĩrĩirwo nĩ comment, agĩthiĩ mathiko nĩ agĩrĩirwo nĩ common like any other person na uge tondũ akoretwo mwana siasa for so many years na matingĩmuisha we. Another thing, benefits ciake nĩ protected nĩ constitution, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtunya tondũ constitution nĩugĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo benefit. Ndaraheo benefit nĩgetha akire ahetwo benefit tondũ wa wĩra ũrĩa arutire, na mũndũ wothe angĩruta wĩra rĩ ndarĩhagwo. Ũguo nĩguo tũreka as a country. Mamwe ma marĩa mangĩ macirĩirwo mũcemanio-inĩ ũyũ arĩ ma ithurano cia wamũrani cia kĩama gĩkĩ makiuga matigetĩkĩra gũcokera mahĩtia marĩa mahanĩkire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Hasa kuma nĩ gũcemania na kũmenya atĩrĩrĩ aspirants arĩa othe marenda kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mweke wao na nĩkĩ marenda kuma kwĩ Jubilee. Nĩ twaikara na twacira na twaiguithania twathuthuria maũndũ maingĩ mothe ma Jubilee na ũrĩa tũgũkĩria Jubilee gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na gwĩkĩra hinya na kũhota gũkinyĩra amemba itũ arĩa othe mathiĩte makona ta kĩama kĩa Jubilee githĩ gĩgacoka thĩ. I know what happened the other time with the Jubilee. We have said we will not repeat the same. We want to do free and fair nomination. Oho nĩ mareganĩte na kũgayũkanio gwa icigo iria o kĩama gĩbatiĩ kũrũgamia mũhĩtahĩtanĩri makiuga yaya kuima aingĩ mĩeke ya kũhĩtahĩtanĩra iturwa-inĩ ngũrani. Tondũ onakorwo tũrĩ in the official opposition ithuothe o kĩama kĩna hila kĩna leadership yakĩo, koguo tũkũrũgamia kuma MCA nginya o presidential candidate witũ Matiang'i, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra mũndũ arute wĩra mũnene gũcoke gũtuĩke atĩ kwĩna zoning na ithuĩ kĩama gitũ nĩ kĩama kĩa national Kenya mzima. Tunaona mambo ya zoning haiendi vizuri kwetu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana ya kwamba hatutakuwa na zoning. Democratically ni mzuri watu waende kwa debe na mtu achagulie ule mwenye watu watamchagua. Maya mothe maugĩte nĩ mageria-inĩ ma gũtigĩrĩra mĩri ya kĩama kĩa Jubilee nĩ mĩrũmu kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩario. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari bũrũri-inĩ matũraga na ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩarĩkirwo nĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ gĩa kũrehe gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aciari maroiga nĩ kĩeha kuona kwa ihinda rĩrĩ makiri ma arutwo marĩa oro mĩciĩ-inĩ nĩ wagi wa bithi ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo morĩte thirikari-inĩ ya gatano rungu rwa president William Ruto kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ thirikari ya Kĩbakĩ nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo wa gĩthomo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ morotete wĩitangi wa mbeca ũrĩa wĩna thirikari-inĩ ya gatano makiuga no hinya Mũkenya agunĩke na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mũrĩithi Johnson nĩwe mwandĩki wĩtĩko ũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ nĩ wakorirwo akĩambĩrĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi na kĩrĩa gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere nginya gĩkorwo akĩrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani rĩa mĩaka 10. Tumepata kusomesha watoto, lakini kusomesha watoto ni kuwanunulia nguo, ni kuwanunua vile vitu vingine ambavyo watahitaji. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu hivi bure kabisa. Mtu aina hiyo si mtu saa ngapi? Na thutha wa mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta gũkorwo nake akĩoya gĩturwa kĩa wathani nĩ akorirwo agĩtwarithia gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi nginyagia secondary. Mahinda marĩa ningĩ Uhuru aingĩrie nake akiuga atĩ nĩ gũtindĩka gĩa secondary ona mbere. Free secondary day school education. Wakiniendete thukuru mũno nĩ ugaga andũ mathomithie ciana. Na hihi nĩ kĩama kĩrĩkũ mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ akorirwo akĩhũthĩra nĩgetha gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩtangĩkorwo gĩkĩbũthĩka gũkũ mũingĩ ũkiuga ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩtingĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Samuel Mũnene Gĩkũnjũ tũnĩ inoe mwena wa Karĩini gũtiarĩ na ũici ũrĩa tũrona thaa ici ũici ũrĩ iyo kona ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu mbeca ikaga irekĩrwo nĩ anini mĩhuko-inĩ yao. Empowerment ya gũthiĩ makiũrũraga nĩ ikundi kũbeana mbeca. Bũrũri ũyũ nĩ ũremetwo kũrĩba free primary education. Tũtimanjĩkia mbũthũria tondũ akorire bũrũri ona thirĩ na tũtigire twĩna mbeca na tũtirakomba mabũrũri manja. Kĩrĩa
twagire no kumenyerera mbia citu itikaiyo no thirikari no nayo kuma yokire na ni abete ministers make power na mabote gucokaniriria mbia wega na githomo giakoragwo kugia biri na nginya mwana ndona gakeingatũka na andu no riu aya mekuo uti undu mare citi atindaga nona riu empowerment ici marathiurukia andu makibeanaga mbia kana ta icio marabeana kuria orokarau bingo ya Kibaki gutiari no undu ucio na maruta wira makirite na kaundu kari uga nigekika mothe Kibaki ugaga magekika na ni abete ma minister make wira marute ari na bata muno na ciana ithombe bingo ya kampeni ya Kibaki muthamaki witu uga kithomo gitingihotekeka na riu turarigwo muno undu ucio kai urona president no ndimuririkanie bingo era Kibaki etagia kura auga githomo ni gigutuikia mburi ni areganire no boro ucio na akiuga gutingiboteka ni kiama kiriku kingiringwa turarigwo atiriri kai undu ucio uturago thiini wake thakame-ini yake na kithomo ni giatuikire kia mburi na mira kwikioneka na nginya kia secondary Uhuru agituretera kia mburi Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro Rucini Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhĩ nawe nyititemi iruhonge-ini rwa githomo no marathingata bata wa gutiranira igina ciothe cia basarĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi anyititemi acio maroiga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ĩgĩthugunda mũbango wa kũrehe igina icio ciothe hamwe maroiga mationaga bata wa ministry ya gĩthomo magavana ambunge ũndũ ũmwe na MCAs kũheana basarĩ na iria kaingĩ iterebagwo nĩ ũteti wa ũnyiti mbaru riboti ĩno ya Wainaina wa Kamũkwa ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra muthia andu 39 nĩ moragirwo bũrũri-inĩ wa Lebanon kũhĩtũkĩra tharĩkĩra ya rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio nĩ mbũtũ cia Isiraeli IDF ndabĩrĩria ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio yugĩte tharĩkĩro ĩyo ĩtabanirio mũhuro wa bũrũri ũcio ĩkĩũraga andũ agima oro ũndũ ũmwe na ciana mbũtũ ya Isiraeli IDF nĩ ĩkindĩrĩte gũtabania tharĩkĩra ĩyo ĩkiuga ĩkũrongorerie mbũtũ ndagani ya Hezbollah ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ thirikari ya Iran riboti kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro Rucini thaa 3 na njĩra itheranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Mushi watu ginotana kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andu arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia aigithia na akia manyũmba atĩ mĩako ĩrĩa yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na akia arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ Sub County Physical Planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 nayo ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial ĩikaraga thikũ 14 tu nĩguo kũhĩtũkio. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again.
muikari wa githongori na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githongori Town, Jerusalem House, hakuhi na gate ya Githongori Township Primary School. No utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. No utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Muikari wa Ngong'u na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu nĩ nginyu o hau hanyuja. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici ya Inoro Ngong Town iria ĩtagwo Winning Mass na ĩkoragwo Matapato Building first floor. Thimũ nĩ 0736278599 warie na Waikao. Shesheni hakuhe nawe kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũciĩ nĩ wa Tũginotana, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia, na nĩ ndĩrakena mũno nĩwe wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Mwathani arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motũgi na mamagegania. Na he madam wĩtagwo Maureen Ngũnjiri nĩ wa gũkũ kwa Inoro, nĩwe producer. Maureen Ngũnjiri, happy Mother's Day ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. No rathimwo nĩ Mwathani hamwe na family yaku. Na nĩ atĩ nĩ nguonete ona Wambui wa Jehia, Wambui wa Jehia arĩ Seattle, Washington, akĩnjĩra mamu wa Ruso Wambui wa Jehia arĩ Kamahĩndu Kagwe agĩe na happy Mother's Day njega mũno. Mĩrĩ Waithĩra wa Mwangi anjĩra mamu wao hana Nyambura Mwangi kana wa Gacerũ arĩ Kambũrũ Karigirari, blessed Mother's Day njega na mami love. Nĩ kũnjĩra mũthuri nĩwe nyina wa Kabiru Mĩrangi-inĩ Nyandarũa, arathimwo mũno makĩria. Ona Karo wĩ kũrĩa Ting'ang'a yua mama, happy Mother's Day njega mũno makĩria, na arathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona Rĩhabu Mũthoni kana wa Jimmy ũgeithanie kũrĩa Caspat, asante sana and God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Family ya Elda Bogwa na Elda Wanjeri nĩ ithe na nyina wa Ide, poreni sana nĩ gũtigwo nĩ wathiari kana ciari kumana na gũthecwo na kahiũ na arakua. Ona kũrĩ arĩa maciarirwo nake Ide na Wanjiko Cikoni na Wiri, poreni sana. Na wathiari agathikwo Thursday. Family ya mũndũ gwĩtwo Karanja wa Gacagwe acio no akũrĩa itũra ritũ onao ota wathiari nĩ atĩ atha nĩ ahurũkĩte na agathikwo mũthenya wa Tuesday. Na mũragera mahinda maitũ Ngai amũririkane. Tareke nyambe kũnengererie mũthĩ wa Mother's Day na nyendithĩria maitũ othe Mother's Day njega mũno. DJ Maki George Musapere in the Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. DJ Mac George in the mix. Dogo na we na go, go digata, abando go ya kugai.
DJ Mac George Msapiri. Ingero maondo goro ya kwethoke na yage gikeno na yoro ne thayo di makaga tondo dena monde terie dena mwendo wakwa otuire matuine oteteri wakwa ne mwanani gai weno yonge menya netesio tisiama oteteri wakwa ne mwanani gai weno yonge menya Mutongosio waku yongi wagukirwo ithithino yaku ne wagutunyana kana wigwe kwerwo handu thiaga ogira mithaiga muteteri no muteteri wakwa ne mwathani Ngai weno yongi menya netesio tisiama muteteri wakwa ne mwathani Ngai weno yongi menya Iria mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari mundu angika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu mieterere musara mano wa gethino tondo hinya wa zindia ogiteine kia Ngai jaga siro tuago na kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu mieterere musara DJ Mac George in the mix. Ndathietekere maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari na undu ngiatigire ndakomete thĩinĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria ni hari undu kimweru ndirenda ngwikire nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyiagirwo ta mundu nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyiagirwo ta mundu muciari ndire kwigaira ciana agayaga irathimo ciake akeninira tondu ni mundu wothe kanyihanyiirwo no Ngai ndari hinde nyihanyiagirwo DJ Mac George in the mix. Karathima Jakubu atigirwo na kirathimo kimwe akĩhecao korwo nĩ gwaciarirwo mwana kĩhĩndĩ-ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagira ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagirwo DJ Mac George in the mix. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri.
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix any nani kamuno DJ Mac George Musapiri in the mix. Oh yes. Maundu magoka mari mega ginya mutingo ya rekodi agiguya jira geithia DJ Mac George Grace Wakagai geitheke muno na your dad Mr Kagai amukire honio wana ihenya theinie waritwa ria Jesu Kristo. Amen na tugathe mwathani twambararia watheru twi hamwe na kumwihoka na kumwetekia ona amazing couples ladies Elder Catherine Rongo, Elder Jane Mushoku, Betha Jerry aka Mama Tania, Agnes Mushemi, asante sana ona Ririani wa Dr. Kiongi Mwaura ona Paris wa Jao wote mugie na Mother's Day jaga muno makeria na murathi mona Aris Waikama eni magie na Mother's Day jaga na marathimo o muno makeria maitwa othe haria hothe muri Ngai witu amurathime Ngai witu amukinyerie wega wake amutorie miaka mingi na mia itu othe ni amawine mothers othe ndu othe witagwo mother happy Mother's Day jaga muno haria hothe muri na nikio tukoina atumia mwe before mwe bere eni muko bere. Oh yes, one Jenire na nemoko ino halelia. Jenire ari wakoragwo maju. Godimwas. Your mom Jane wa boy mashari ari na ikuru thogonoi. Ona muararo wa kama unenda kuona. Na rio thamatomete andumeine nyingi muno maito ne mutumeirwo ndumiriri. Yeah.
na manati thero atumia mwibere thegio jenire ya gwiria mwihiraga niki guria mwihuthagia niki na niguo muri andu abata onani muthoni wa macharia njira mamwao ari kuria karau happy Mother's Day njega muno makiria ona Zakari wa Ndaro mwendo wake Joyce wa Ndaro ona toguo na mutumia gutwa Susan wa Jiro wa Reverend Makomi wa Karo Baraka Kamwagi na mutumia gutwa Caroline ni kuma kuri gata wa Reverend Makomi. Asante sana na mwalimu Kemiti wa Mureu twamu muno happy Mother's Day kuri mamu wanyu niwe Mirenya guthie na mami love Tavitha Duta. Asante sana ona mwatha Bobo wa Makomboki mamu wa weta Consolata Jerry kana nyina wa Joroge na tuthietio gwo tukiri kagereria githomo rucine rwa umothe muthio wa manyina muthio wa maito Ngai amarathime na matorie na meke maundu mega to makoro mari kionereria kia witikio nikuririkana Timotheo kuma hari ucũcũ wao ona ginya kuri maito wao ona ningi ni ati overflowing with love ni theni wa ritwa mother ni uhoro wegie gukorwo ni matwendete na wendo wa mwanya tore Paulo arikiria Korintho marua ma mbere murango 13 muhari wa mugwanja nayo ti ni trust in the Lord maito wa mundu ni ehokaga Ngai muno tore athimu 3 mweri wa 5 nginya 3 yugite hichi nayo ni heart of service ni ngoro ya gutungata otore agaratia 5:13 yugite nayo ni encourage of others ni mumaniriria ni mwikirani hinya tore Paulo arikiria Thessalonike marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 11 nayo ara ni rooted in God's word uguo ni kuga ni kuhandwo kiugo-ini kia Ngai na nikio kimwikiraga hinya ni ho arutaga hinya wake tore thaburi imwe muhari wa 2 na wa 3 ciugite ati na manatithero ucio niwe mother ucio niwe maito witu na kwagirio kwagira ona mundu gwetwo Gacui ni ndamuona MC between kejira mamu wa Rachel Jerry borwekirwa Samrak na mami nomero waje kushaga na mutumia yake Damasi Muthoni Gacui magie na Mother's Day njega muno makiria atugithina mbere na kanithoyo wa ke muri kia Inoro na tugithina mbere na kuihoka mwathani na gwitikia mwathani kwira mwathani atirire muthio wa manyina na muturire-ini witu ri ona gwaikara uria guikaire ri titawe orekagio kana tiguo na umi wa mbui na ogeithanirio kuria PCA Sharon wa Kinyakuo Kayore Parish Pedro Wanjiro ni ndirathi kuria PCA Karen Church na githomo kinene muno kugwira miaka igana rimwe kuma ria mutungatiri atungatiri mbere andu airu mamurirwo Ita wikete
Oh yes. Ene manati theru roetagwo na umwa boiti tawe urekagio. Mushie naguo no watugino tana ni honokete Jesu ni mwathani akadeithia akamenyerera jetagwo vwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro matwine gathi na Jesu ndakadiga ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na muthenya tumothe tukarutira manyina othe nguvia na kumera well done tukamera mathie na mbere na gwika uria mekaga wega ona tukamahoera Ngai amaturie matuko maingi na matuhoyagire tuhoyanagire tuikarage wega tutirithanagie wega tumendage na uria wina maitu wawe muoyo amuhurire thimu kana thia muone na muikie kindu amwira maituriaga giki we maitu wajiarire na to uguo ningi nyina wa mundu ni wa bata muno makiria maitu ni uhoro wa ma ono urerine na gukura ona riu no aikaraga na gakwira he ithe wa Njoroge ng'ang'a baba we Nwaza rume majini mamwanga ngagitana baba we Nwaza ndurathie wega urore maundu rucio niguo wira wa muciari wa kwira mundu riu ona mukuru ng'ang'a maitu no wagwathikirwo no waguti ona ngigwita baba we Nwaza understand ona ng'ang'areke ngwire arohoka kuoka ne muciari aheo gitio maitu wa mundu aheo gitio nendo na tu agoikio kindu akarorwo muno makiria muini waini akiuga ati mwandu angimuhe ngiri maitu ngumuhe igiri ni oya ni gutura ngwendete maitu oya wite kamucemanio na withuthurie Komenya riri waku maito nenie ndaigire the nego kwanga ndekinyeire maito na makai mere mwendwa kimuhengiri maito kumuhe igiri nyenewe wandeire the inyoro wothene waku nyumete nyama-ini ciaku gutura kwendete maito kinya riria ngoima thino ni vaya si vaya ni noma si noma mathe ma mundu ni vaya ni noma wekonotirane moru ndangigwa mwago waruru tondu aciaririe gite nigetha tuike manyanga thogora wake ndukagwe riu niaria umite amenye
kwagira kiene wibatago kira taito ni olelea gokahona no keumba wega maito mwendwa kimuhengiri maito kumuheigiri nyenewe wandeire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie yoiki kana nĩ mbeca kana nĩ mũtoka mwega icio itingĩtũma ngũthure ona ingĩthiĩ thĩno yothe ngĩingĩraga nyũmba neke ndingĩona mũciari tawe ũrĩ tha na wendo mũingĩ waũkamena mũciari ũcio nake nĩ mũrĩa ng'ũrũ nĩrĩgua kanyũtũ rĩrũciaro rũtarĩ tha rũtagakena rwĩ thĩno nĩ kũrigwo yarĩririe tunyagwo mbũĩ yaciara ihinda rĩa kĩhonoko mita mwendwa kĩmũhengiri maitũ kũmũheigĩrĩ nyenewe wandeire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno mwendwa kĩmũhengiri maitũ kũmũheigĩrĩ nyenewe wandeire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie oyeseni na manatitherũ and happy Mother's Day na ũingĩ wa matukũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa maitũ aitũ othe arĩa marĩ na handũ hothe harũma rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ni raunĩra kinya ihinda rĩa gũkũhoera nĩgetha tũrĩkie gĩthomo nĩ tũkũgoca nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũkwambararia Ngai tũgũcokerie ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũikarania na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ ona mũthĩ wa manyina tũgakũgatha mũno nĩ mweke na kanya kau ona gũtũhe manyina arĩa meho na arĩa matarĩ ho Mwathani ũrogocwo no maririkane arĩa mahurũkĩte mahurũke ũhoro arĩa meho thi na mbere na kũmatũria na kũmonekera na kũmeka maũndũ mega Mwathani ona wĩtĩkio wao mahande wega na matũre makwendete na makwĩhokaga nogomane na mabataro mao rĩu ithuothe Mwathani tũgũcokia ngatho tondũ nĩũtwĩkĩire maingĩ na maneku marĩa twambĩrĩirie kanitha na ũgatũringĩra cio mathiĩ na mbere na kwĩgocithia na ithuĩ kũgomana na mabataro maitũ kũtũrũmbũiya kũhonia arĩa arwaru kũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori na kũrũa mbara citũ ciothe meciria maitũ na ngoro citũ twairoria na kũrĩwe Mwathani na nĩgetha tũiyũrĩrĩrie wega waku na tũteithie kũhota gũtũra na ũkwĩhoka ona tuongerere wĩtĩkio gĩtuohagĩra mehia na mahĩtia maitũ na ũgĩtũgitagĩra na ũgĩtũrangagĩra Mwathani na ũkĩmenyagĩrĩra andũ aku Mwathani na ũgĩtũhotanagĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe twĩkũ bũrũri-inĩ twĩ nja wa bũrũri na othe moima kanitha-inĩ wa kĩmũrĩkia inoro na andũ ao Mwathani na arĩa metainwo na ũgomane na mabataro mao mũthĩ wa mwanya na wa magegania ona kũrĩa gũgũtindwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani ũkorwo hamwe na andũ aku Mwathani rĩu tũrerekereria na kũrĩ we Mwathani we nĩwe mwĩhoko nĩwe kĩrĩgĩro nĩwe thayũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhotani witũ nĩwe Mwathani ũgũtũteithia ona ningĩ ũtũrũĩrĩre ona ũtũrũmbũiye na ningĩ ũtũkinyĩrie wega waku Mwathani ũkĩrathima arĩa angĩ ino rĩrathime na othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũiguo twĩtĩkwo tuonekanwo tũhotanĩrwo tũtirwo gĩthithi gĩa tha na ũtũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai mũthĩ wa Mother's Day ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha athiĩ na inyuĩ ikare na inyuĩ atwarane na inyuĩ atũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya muonekanagĩre na agomanage na mabataro manyu ona mwĩkage o maũndũ mega naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo rĩu ningĩ nagĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe
na kia morio na kia roho mutheru ikare na inyo muthi wa Mother's Day getwarane na inyo getindanie na inyo morio wetana muturire-ini wanyu riu o nginya tene na tene. Amen, amen. Yetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiru, na gutangire uguo ingire gukwira shalom, shalom, shalom. Oh yes. Riu tuthiete oguo utinde wi murathime na wendetwo ni Mwathani. Natuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikajoria kayurokagira ndicaitene atia igiriganio gucoka haha mandirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gucoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Na hatire nganja guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana ni kuganira horo githomo ni kiarikirira Ngai aikarania na ithuĩ atwarana na ithuĩ na ni agutindania na ithuĩ muthi wa Mother's Day na happy Mother's Day kuri we wothe wi mitambo-ini ya Inoro na tondu Simon Kamonde guku kuma kuria agugwitwo Jabi-ini Kwa Jabi-ini agwetwo ngahahuko niki nyoreire ku why na is Menyamaro na is always so is the best Menyamaro eriko thero niki thero athite gwika atia kuhuru gwika atia yo kunyitwo ni mehia maku mangi ni mehia no ni mehia batie ku ona kuhurwo ni mehia uthie nduka-ini ukoya mutu na ni kuhuta uhutire ri wanyitirwo ki na woya mutu wauma naguo tondu ndukiuma na mbia na ni uhutire nduka ni yao titu toya mundu oigite Nararia tare nduka yaku handu wahingurite gukiri na mutu ugera mundu oigite nduka ithe ti kuhuna hunite arite mitu akaiga nginya wengi akaiga hau nganga ndirona ngeinia mutu nganga tondu we ni wikaga andu mendaga kunjuragira nganga ni wikaga uthunduria na igua Kamonde aroiga ati Jabi-ini athi yakoya mutu ati mundu oigite nduka ni mundu muhunu ucio ni wichi asa ti koya tondu riri nie ni muhutu mwene supermarket ri akikaiga supermarket gwake ti kuihuru mutu ningi ndoyo omwe yo ni biashara ri nigetha one mutu ta ucio in fact ukoro he handu waiyite andu mandikio haha ni arathimirwo ni Ngai uthi urihe riu uthi urihe yes ndakihurirwo akiriha ndehirie na mbara uguo ni guturika akiandehe mbara ni mathina maria thina ungi ucio no wakuia mutu kuhurwo ahuragwo niki to maundu uguo pale hapa pale uremi kana tariu ri umenye no uthie uthie uguo kiuma video samania na thigari kiuma movie video ino rathie ri uthire ri ni tari wasere miaka igana ugithie video hindi iyo miaka kidina kindu 14 wabati kuhurwo no cokio mu have you been done whatever wekitwo ati hindi iyo yes I was done something whatever something yo miaka ni minini muno ni mekire wega mekire ndukire mundu kuri tha ici ndukire mundu kuri tha ici ni gukurunga utuike mundu by the way kengwire tugira ta Sam Njuguna tugira ta Sam Njuguna umwite ugire wathire ku Jabi-ini ndaugire ngacoka ndora maitho aya itagigicoka no thia gucera gucoka guikara no karara Simon guikara we Mioni can you retrieve that statement those words itagigiikara retract ciugo icio ciugo icio abo kindu kia mbere nganga tutirira mugunda Jabi-ini asa ruta ciugo icio ngai agikurathi agikurathi mana guogure inawe itagiikara kuugo ona retract ciugo icio abo retract ciugo icio retract ciugo icio
Njuge atĩ. Uge atĩ nĩ ndauguo ũguo ndoiga atĩ Jabi. Nĩ ndauguo ũguo ndauga. Atĩ Jabi ngacoka ndora maitho. Tondũ wa rĩrĩ ĩni. Ona ndĩna. Nauge atĩrĩ Ngai ũndekere. Ngai ũndekere. Ĩni. Nĩ wĩhia wakwa mũnene nĩ wĩhia wakwa. No Jabi nĩ ndĩkwendete. Nĩ nyendete Jabi-inĩ no nĩ nditangĩikara kũu. Ndathiĩ ndirikanaga mĩnyamaro. Rĩu nona ku Jabi-inĩ ũrathũra. Ku mwathani no akuhe mũgũnda. No akũrathimĩre kuo. Ndathimĩrwo Jabi-inĩ. Mũgũnda ũgĩe na ng'ũndũ nene mũno. Mũtongoria wa itũũra rĩu. Jabi-inĩ. Nginya ng'ang'a ũkagwĩka cũyo thundũri. Kũu ũnenehetwo gatherema. Kũu ũroiga. Yes. Tagia na wĩtĩkio mũndũ wa Ngai. Na gĩthũngũ kwĩragwo atĩ never despise a humble beginning. Exactly. Ndũkananyarare kĩambĩrĩria kĩnini. Ndikũnyarara. Ndauga niĩ hakwa. No. Ndinauga nĩ kũru. Tũrĩ hata nabi yaku. Nabi yaku we can't perform. No kũrathĩra tũrakũrathĩra maũndũ mega marĩa mangĩkũhanĩkĩra Jabi-inĩ. Jabi-inĩ no ũteithĩke no ũgunĩkĩre kuo no ũtheremere kuo. Njikarage kuo. Ona ũikarage ĩni ũkĩgĩa kamũciĩ waku ũgathiĩ kũrora indo ciaku kũu ona ũtegũthiĩ kuo. Yes. Ũgĩe na famu nene mũno kũu ya ng'ombe. Na ndenyihia mũno na no njoke Jabi-inĩ. Na maitho. Amen. Amen. Nĩkĩo kuga ona tiga wĩna maitho wĩna gĩkari kĩnene. Ũkĩona gũkĩrĩkwo nginya wĩna ndereba. Kĩrĩa kĩa ndungata. Nĩ gĩkari kĩahũrwo cabi. Akuire nayo reke kwĩre. Iguta mbirika ng'ima. Ihũra rĩmwe rĩa cabi mbirika ng'ima iguta. Gĩkanyua mbirika ng'ima iguta gĩkanyua. Ngai. Kĩrĩa kĩa ndungata. Kĩa ndungata kĩgucagia ĩyo. Kĩhũragwo ũguo gĩkahũra njage ng'ima. Njage. Nĩ ndunguma Ngai ndungata na Ngai arogathwo njagwo. Nĩ atigana ũraria ũhoro ũcio rĩ. Rĩu nawe no wĩkore handũ ta harĩkũ. Tau. Nĩ nakorwo nĩ Jabi-inĩ. Tochio. Atĩ wakinya ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ. Tara rĩu ndungata akinya handũ andũ meragwo. Andũ marute ngari ciao ngari nĩ eka atĩa? Nĩ yakinya. Mũhanaga atĩ andũ aya. We ũgĩana timenyaga andũ aya Nyandarua nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru na inyuĩ mũrĩ erĩ. Toke na niĩ bangĩte gakari gakwa hau. Ndĩkũigua MC auga njeherie mũndũ wa Njoroge eheria gakari gaka gakuĩ. Mũtoka nĩ wakinya. Acio nĩ andũ a Nyandarua mĩario nĩ andũ a Nyandarua. Mwathani marekere matiũĩ ũrĩa maroiga. Ona ithuĩ tũhoere. Mũrotanahĩrwo mũrogĩa Ngai arohingia matanya na mairia ma ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũkĩhaimba mũtoka ũcio ngona wanyita cuma ndangĩhamba ũũ ũkahaimba no kinya ũnyita cuma nĩgetha ũkaingĩra. Rĩu ithuĩ rĩu nĩ gũkumĩrĩra aria hau tu na thaa nĩ ikinyire we tinde wega. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo bamĩrĩ ya Travis Wanjohi, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 5 na karĩa mwĩrĩ wako wahithũkirio ngĩrĩba-inĩ cia rũĩ rwa Ragati ndukũ 2 hĩtũku ĩrenda kĩhoto kĩonekane. Kamwana kau korire ndukũ 37 thiru na andũ a bamĩrĩ yako marakoretwo magĩcarania nako hatarĩ umithio o nginya rĩrĩa mwĩrĩ wako ũronirwo rũĩ-inĩ rũu. Na mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrenda honge cia ũgitĩri kwĩhĩtana na ciĩko cia ciana kũra na njĩra ĩna kĩriga na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Sami Theuri Mbogo arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Itũra-inĩ rĩa veterinary icigĩrĩra-inĩ cia tauni ya Karatina nĩkuo tũcemanĩtie na Dickson Nderitu na Esther Wanjikũ, aciari a Travis Wanjohi, mwana wa ica ikuhĩ kũhithũkio akuĩte ngĩrĩba-inĩ cia rũĩ rwa Ragati thikũ 2 hĩtũku thutha wake gũkorwo agĩte kwa ihinda rĩa ndukũ 37. Erĩ aya magĩtarĩria mbica ya magigi ĩrĩa yatũngire maitho mao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Karatina
mũthĩ wa kana rĩrĩa ithe wa mwana ũcio amũkĩrire thimũ kuma kũrĩ arĩa mateithagĩrĩria gwethana na mwana wao ĩkĩmũthingata gũkinya nyũmba-inĩ ĩyo gũkũrana kana mwĩrĩ wa mwana ũrĩa wahithũkio mũthĩ ũcio warĩ wa mwana wao. Mwana ũcio ũrĩa ndarutĩirwo ndarĩ na mũgutho, ndarĩ na iratũ na ndarĩ na hundi ĩrĩa orĩte nayo, no gaburana gaka ndarutĩrwo mwĩrĩ nĩ ndonire ta ndĩrakamenya. Kĩongo gĩtiarĩ hamwe na mwĩrĩ. Ti kĩndũ ũngĩwish nginya your worst enemy one hiyo scene. Ti kĩndũ ũngĩwish nginya ona thũ yaku ĩrĩa ũthũire one. Nĩ mbica marauga ĩmatigĩte na kĩgirĩko kĩnene kũrĩa rĩu mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria mũithĩranu, gũtuithania kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩarĩire kĩngĩ na kũmatiga matarĩ na mwana wao wa irigithathi. Ũĩ mwana waku as a whole individual no ũramũkora in pieces. Moso ũgakora mwĩrĩ we separate na kĩongo kĩu ona hatirĩ nĩ skull theri na iko in pieces. Nĩ ũkũria kiũria can really maĩ no meke ũguo matũteithie kũmenya nĩ atĩa gwathire nginya mwana ũcio tũkĩmũkora hana ũguo nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩna closure na nĩ tũkũmahoya matũteithĩrĩrie mũno kũmenya ũhoro ũcio. Gĩkuũ kĩa mwana ũcio kĩrĩa nĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe gĩa ciĩko cia ciana gũkorwo ciũragĩtwo na igateo rũĩ rwa Ragati gĩkũmithio nĩ ateteri a ihoto na ateti kuma mwena ũyũ. Ũkarigwo ka kwĩ mũndũ ũraruta magongona, kwĩna mũndũ ũrendia ciana kũndũ, tondũ ciana ici iria cionekaga cigeretwo ngero nene mũno. Atĩrĩ tũgũcoka tũrore naku thirikari ĩno itũ nĩ tũramĩũria na gĩtĩo mũno atĩ metĩkĩre wĩra ũrĩa marĩheagwo wa kũrĩha intelligence mahũthĩre hinya wao nĩgetha tũmenye andũ aya marananga ciana citũ cia mathĩra rĩ nĩkĩ ĩmwe yao nĩkĩ muoroto wao rĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no marathingata bata wa gũtũranĩra igĩna ciothe cia basarĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Gũkũ Nairobi anyitĩte acio maroiga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ĩgĩthugunda mũbango wa kũrehe igĩna icio ciothe hamwe. Moigĩte mationaga bata wa ministry, gavana, mũmbunge ũndũ na MCA kũheana basarĩ na ĩrĩa kaingĩ ĩterebagwo nĩ ũteti wa ũnyiti mbaru. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Na mwana ndagĩgũkorwo mũciĩ tondũ mũciari ndangĩhota kũmũrĩha school fees. Kwa ihinda aciari makoretwo makĩnegena nĩ kwambatĩra gwa thogora wa gĩthomo bũrũri-inĩ, amwe ao makĩremwo nĩ gũkinyanĩria mabata ma ciana ciao. Rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok erĩga kũrota bunge nĩ kwaga gũbangĩra kĩgĩna kĩiganĩru rũhonge-inĩ rũrũ. We have always requested adequate amount of money, but when the final budget is approved, we realize that there are shortfalls because of fiscal space and budgetary constraints. No ĩndĩ nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkinyũkio gũbacĩrĩra gĩthomo gĩa bũrũri-inĩ. John Kongo nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre. Twendaga basarĩ tondũ mũciari nĩ agire mbeca iria, nĩ agire 45 iria, nĩ agire 5,000 10,000 cia kũrĩha. Tuga atĩ tũcokie mbeca citũ ciothe cia county na cia constituency cie basarĩ cioyo citwarwo ministry ya education rĩ. Nĩ gũkiuga atĩ mwana ũyũ nĩ arĩthiaga cukuru ndarĩrĩhaga onake, nayo ministry rĩ nĩ ĩrĩhakikishaga atĩ mbeca icio nĩ cirakinyĩra cukuru ĩyo. Thirikari ya bũrũri ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 100 kũrĩ basarĩ cia NGCDF cia kaunti oro hamwe na marũni ma gũbacĩrĩra gĩthomo kĩa igũrũ. Icigo mbunge ciothe 290 ikiamũkĩra mũigana wa ciringi birioni 54.7 rungu rwa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Kĩgĩna kĩrĩa John Kongo augĩte kĩngĩtunanĩrwo na kĩrĩa gĩa kaunti no gĩbacĩrĩre gĩthomo gĩa bũrũri-inĩ. Ũtoĩ nĩ ciragayo ndũ kũmenya, no wagwĩrĩra kũmenya nĩ ciroywo rĩ, we ta mũciari ũthiĩ woye rĩ no kũgwĩrĩra. Koguo ĩkahinyĩrĩria arĩa matanamenya. Koguo kuga cukuru ciume NGCDF-inĩ rĩ nĩ kuga gũtirĩ mwana ataraithiaga cukuru. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa gĩthomo John Thuku no rĩu gĩte kĩgĩna kĩu no kĩhotithie gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE na gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe nĩ magĩrithio kũigana. Tumepata kusikia walimu wakuu na wale ambao wanasimamia mashule wakisema kwamba hii miundo msingi bado haitoshi kubeba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wako pale. Andũ na mũciĩ wotu ginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
muciĩ wa Tuginotana. Inoro wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Mamu itu rimwe anjiraga bogwa mutigakiririe githeri ni nguka hwaini mungarange mundie. Hey, ni mamu itu augaga urura fio andũ mamenye ndacerire mutari. We ni mami anjirite mwage kuhe ng'ombe mahutie ni nguka na mugateirie. Thutha wa mĩario ĩno ya gũthekania ya aciari aitũ nĩ harĩ gĩthomo ũngĩthoma. Thutha wa kunĩrwo ritho meka ũguo maihũirwo nĩ wendo. Mother's Day ĩno tũrakũngũĩra ũgĩ, mataro ona macokio ma aciari aitũ na wendo mũingĩ ũrĩa tu ũngĩonekana kũrĩ mũciari. Thank you mami. Nĩngwendete mami. Happy Mother's Day kuma Inoro FM na Royal Media Family.